wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shua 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 na jogona wa waimo shua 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 na jogona wa waimo jogona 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 wa waimo jogona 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 wa waimo karibo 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 mokorino na karibo karibo mokorino. Dorogano, Dorogano de Sama, we get Dorogano, Dorogano de Sama, Dorobote Morio, Morio Canane Morio, Bote Morio, Morio Canane Morio, Morio Morio, Mugaga Morio, Morio Morio, Tahana Morio, Morio Morio, Mugaga Morio, Morio Morio, Tahana Morio, Muego Rubera, Rubera, Rubera. Lo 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 la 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 Corona Messiah si tu carrera Corona Messiah si tu carrera o takana kana karu kege cariño de Inesia nina ga kioga cariño de Inesia nina ga kioga todo murió murió kana ne murió Ote murió, murió Canane murió, murió, Mugaga murió, murió, Tahana murió, murió, Mugaga murió, murió, Tahana murió. Shua Shua. Round 1. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugenomwe tu. Inooro nĩkuo mũciĩ. Inooro, Shesheni hakuhĩ nawe. Viazi na itaka hamsini. Viazi na itaka sukudio. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi kwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte maregariũra, tũkĩanjĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũranyitanĩra na mwandĩki witũ Victor Kenothia. Thoko-inĩ ya Mũkũyũ na ĩrĩa ĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mbembe nyũmũ kiro ĩmwe irendio ciringi 100, cia mũkohoro 150, minji kiro ĩmwe 230, mboco mũthemba wa Rose Coco 179, Kawairimũ 140, nacio kamande mũkebe 280, ndengũ 380 na njahĩ 350. Inooro FM kuma ndũnyũ-inĩ ya Mũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Tũgire Embulbul kaunti-inĩ ya Kajiado, mwandĩki witũ Wacuka Kĩarie agĩtũtarĩria ũrĩa indo cirendio. Nyanya ithandũkũ rĩmwe thoko-inĩ ya Embulbul Kajiado ya Rũgongo irendio ciringi 8,000, karati ikunia rĩa kiro 70 ikendio ciringi 3,000, gĩtũngũrũ kiro 1 gĩkendio ciringi 60, minji ikunia rĩa kiro 50 ikendio ciringi 4,000, waru ikunia rĩa kiro 60 ikendio ciringi 5,500, kabici ĩmwe ikendio gatagata-inĩ ga ciringi 30 na 50, nacio hoho kiro 1 ikendio ciringi 80. Ngeribotera Inooro FM kĩgũithiranĩria thogora wa indo thoko-inĩ ya Embulbul Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na macio nĩmo tũkwatĩte gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Viazi na itaka sukudio. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Mali aliona hamsini. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego.
Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunji kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca, amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Amika Sacco ni turakomenyithia na gitio kinene ati ni turathuthuria account iria itakoretwo igitumirwo kwa ihinda rikiretie mieri 6 na ciaria mangikorwo mahurukite. Amemba aria mangikorwo na account ta icio ni mekurio macere ruhonge-ini rwa Amika Sacco niguo maciukirie. Aria mangikorwo mahutanitie na aria mangikorwo mahurukite ni mekurio matumenyithie na ihenya. Kiria ukubatara niguo ukirie account ni kibande giaku na irua ringi ungitio ruhonge-ini rwa Amika Sacco. Kiria ukubatara niguo ukinyire account ya aria mangikorwo mahurukite ni certificate ya gikuo kana death certificate, kibande kia mundu uria ukugaya kana wihokeirwo, irua ria cifo kana DCC na undu ungi o wothe ungibatarania. Amika Sacco, muturire mwega ni kwibanga. Shoa Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. The award-winning DJ Mac George. Mami watiarire toni no iranguhurire thimutwarire igere ngwire nario menyo ria ndonire. Mami watiarire toni no iranguhurire thimutwarire igere ngwire nario menyo ria ndonire. Dendiro mami dendiro ngerigo dendiro. Mami watiarire toni no iranguhurire thimutwarire igere ngwire nario menyo ria ndonire. Mami watiarire toni no iranguhurire thimutwarire igere ngwire nario menyo ria ndonire. Dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo Philip. The award-winning DJ Mac George. Salimia Dama. Waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo ndiendaga guikara uguo. Waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo. Dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo
mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Oh, what a mix! What a DJ! Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. No time, that's why me I say make I am to the thing where they vex me, yeah. Now the same thing where they vex you, yeah. For this world, the good they die, and for the bad, but then they survive. See I don't try, make I ask God why. It can't be like see I they waste my time. Oh yeah, everybody make una they jolly, yeah. Make una throw una hands in the air. If you want to go to make you go there. Without it, some people go scatter your brain. Now this thing where they make me go low, go low. This thing where they make me go low, go low. I say that this thing where they make me go low. Nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. I want to flex my love, I want to bless, and I want to carry my love away to a place she loves. I'm a man, I want to bless, and I want to carry my love away to a place she loves.
award-winning DJ Mac George. I want to bless it. And I want to carry my love away with this she loves. I'm a woman. I want to bless it. And I want to carry my love away with this she loves. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. What a smoking mix with DJ Mac George Msapiri. Make you shake like shingles. Your skin clean, you not have no wrinkles. When you rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. When you rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. How you bend? Drop it down, girl pick it up. Girl drop it down, girl pick it up. Bend, drop it down, girl pick it up. That bumper big, can't lift it up. Bend, drop it down, girl pick it up. Girl drop it down, girl pick it up. Bend, drop it down, girl pick it up. That bumper big. Inoro's finest, DJ
DJ Mac George Msaperi ne kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Bwana DJ Mac George in the mix. A feel good Friday. Karibu sana thini wa tafarira ashoa muthenya mwega wa Friday. Are you doing 22989 Inoro KE Jugona Irimo official Karwimbo, and of course DJ MACJOJ, the award winning Tokonyi Togani mona Negwe tokoro Togi shwa twe hamwe Matura makwanyu mero watea. Karibu ndiye jitagwo Juguna hawa irimo jitagwo Karwimbo mukurino ndo wa mutimio mo wakuroterwo ciana ni kwihangira. Hello kwero atia kwema hawezi gitogothi gitogothi ni kwema kabisa. Twashukuru Mola twashukuru kwina heho kaheo gatikiagite generally gutihiohaga muno. However heho iri ari amagegania rimururi riu ni ahwahoire na nigu mwari ngumo ya heho riu ni ahwahoire tondu ni kwina na kiria kigitagwo general global warming. Ngima ni rarara ni kurathi gukiraraga koguo kuria kwana ko kwina rugariri it becomes hot now. Kuria kwana korwo kwina kwi warm gugatuika hot. Kuria kwari moderate gugatuika warm. Kuria kwari cold gugatuika less cold. It is true. Naona hii ta Nyerere ndiwe kana ni we Nyerere ni twanyitaga tunyoni na thia irugamite uguo kamenyita uguo. Haya ni ureka atia igwite heho riu tunona tuthagu twa kanyoni tuthagu kanyiri kuri kwa heha gukira rimuru. You see the muru wega wakuo ri it is a dry kiria dry cold wet cold ni mudrizoragirwo ukaga kuona haria muno actually akiriku kwi ngumone na muno na maundu mau urorete kinari riu na kuona uko ni riri kuri heho ria riri itataga ni wona heho ria riri nduhehete nguo no njuire wina mbui ni mukona heho yo na atimia mario haria makeria rucini ri ukona tari gathigara maranywa Ezo swakoro mario taharia akaria umugwanja njigire taingekua ona homoka umugwanja njigire taingekua ni mstuko na ho tiko ala hulini pasta gafula binifu. You see? Yes, we do. So ni gwagi koragwo riu Nyerere ni thiete githirathiraga. Yes. Actually ginya nugu twathi gwa cucu kuria abade atone rio tunaga ngo maita maingire. Hirio kwiheho. Hirio kwiheho. Niguo andu monte. Hirio matirathie kunene na nyumba. Mutingiumaga we. Muthuri. Murathi ko. Ugiko kwina kabebe uriaga micakwe yekirwo gatori. Wa micakwe. Muthia kugetha mugakora mabebe marukie. Ithuĩ kwĩna heho ĩyo rĩ twathiaga rĩu tuge kwa mũhiano rĩngĩ twĩ mahĩ manene kwĩna heho ĩyo rĩ tũgathiĩ kwa mũndũ ũmwe nĩ tũrahĩhia mbembe kwa ũrĩa mamu wao atarĩ kuo na ũrĩa ũtegũka na ihenya tondũ ndĩ mũciari ũngĩkona tolerance ya ihĩ tikĩhĩ mbembe mũgwanja inyanya ihĩ kuma kenda ũguo twĩ nyũmba ĩmwe rĩu riko rĩa mũndũ ũcio ũrĩa either mamu wao ndegũka na ihenya. That is one. Two, angĩhĩtio keri ũrũrũ wake ohana atia rĩu tũgathiĩ kwa ũcio. One, nĩ tũrahĩhia mbembe na two, nĩ tũranyua thigara. Ona ya karatathi. Nĩ twathondekaga ya ona nyũ nĩ mwathondekaga yo ya mura wa mbembe. Ahana
Ikanyu mwali kali athuri acio. Aca, nona mura, nona muono la bebe mugicina. Mura uyu wa haha iguru ri. Tumacabue tu tucuiriri. Ni tuthogotagwo wega na thigara. Umunyuage. Riu iyo ni yuma gitogo kiega. Mugitanaga mithe. Ithe wake kwa. Riu kai utarakira uka na murihi. Bagucho. Riu kai gacauka uitara gikendirie. Riu ni uria muiguaga baba guo makiaria. Mari thigara-ini. Riu le. Ithe wakwa tha. Riu le. Kwatha ndurakimuiguire akinda indoro. Ndurakiiguire kwatha wakwa. Riu niwe urakiuga riu. Kiu kihiri gigututhiria. Kaure. Athuri matacia nacio othe ithe. Wetaga jara cia ithe ati. Kiu kimenyererwo guku itura tondu hi mahugu kuri ni giguturihithia muno kiu. Ainitiega umurihi. Ani ui na ni karaini ya muhiki gakenda kurira. Riu ni ndeto iria muraiguite nicio muoka kugucia nacio thigara cia maratathi murihi. Twagucagia ithu tutiaina uhoro ucio tutia innovatete uhoro wa mura. No ni no twamenyete atiriri uhoro wigie invention itu yari ya ngatheti ukamithogota iri iyurite solid. Ndukumitiga i holo ikaihura to igacoka koiba haha. Riu ni page ngima ya ngatheti uria humbukaga o. Riu page cieri page ya gatagati ukoyo riu kambi kumiko riu ni thigara ndaihu biu nginya mungirona na inyue riri mukageithania na thigara cikaguthana pa uguo twagucagia uguo lichire thigara yake anga ni yari tight muno akira kaburu atiriri muthuri ndukihe kabwaki akibura ndikuhoya na ndaihi amuri inyuothe igoya na mwaki ndaihi iwe utari toto athia kuriithiria cucuri nitwathondekaga nugi ni ndwi nugi ni riri nugi ni mukoya gito gia kiria kia ifati gimakome maguta maremburago ugagitura marima ugacoka ukoha kamu kiria ha iguru kawaya ha iguru riu wekira mwaki thiini na tukutukuhiri ukahiurio gitagwo riri gitao kifo mugita kifo ithu tuta kifo kiu kinyamu kiu ithu kiria gikira tumako na kamwaki kanini ugatinda ukahira no ucine mucie na mukuru atimia matienda muno githi kurithia nakio tondu mamenya nduri inu karanji ni uko wenjete waru ruru Yule twegiria hiyo mwaki hau twari na jeivure ri ndikurani ni jiari turu na ukuthutha biu jeivure ni wa my step brother munene wa baba mukuru ri ata wa your step brother kana wa your brother step brother atiriri baba ri na ithe na guka weru ni wanyina omwe so riu ni mwana wa baba mukuru ri riu ni mwana wa mama wanyu niwe ungijita mama ndeuga atiriri tauga ringi nona baba magaciarwo mariri na riu baba mukuru ri maganite nake kamucuruhi ona kamucuruhi kwa ithe wa murugi ukimwe riu nona ithe wa murugi riu sani yake itagwo jeifure riu jeifure ni mukuru kungira ona ko ithe wa murugi ni tawe my brother riu niwe twarithagia nake ithe wa murugi ri ni mwana wa brother ya baba wanyu okay fine riu niwe ni kugo ithe wa murugi hari we ri ni cousin nake riu sani yake indagukijita mama no riu ndi mukuru kungira uguo ndangijita mama ona ndangihe gitio riu ni gitio kio hi riu uturi hi hindi yo riu tukera na jeivuri atiri reke twakie kifo tumitaga nugi riu jeivuri akanjira weri akagarure ng'ombe aniere hiurie nugi niere ni mumete thutha haria twageragiria ng'ombe ri hena kihingo
no hale iguru ri endu uria gikingi kia mwena uria idingi kia mwena na kia mwena wakinyitithanagio ni kiru cho hale iguru riu ni ndiramenya iguru ndirathio hiuritie au agera ri uguthio kunge handu hana goal post one riu ri ni ndigithiaga onungi ndiramenya kinu giki iguru ri ni kirambata gikaraiha kungira riu hiuritie kiahurira hale iguru gikiharurugiria mwaki kiremba ri ndwire uhiuritie gukiaringa hale iguru handu hagithie ri riu thi mwaki ndwakiharurukira mwaki wa beogwe na ni waigua ngumite na kuria ngihiuragia kuguo ni wambeirie kugwata ucio kiremba iguru kinyamu munda makara namo ri manyingirire nako na ukunda riu ithi tigugithie thibindi ndorete harui ndahana Ghost Rider ya kamutu atirivi no menye kiremba ndungiruta uguo na gikihia nikiri igongona idoreke muhie nginya kwa bishop aya nginya muthi uguku ng'ong'o ngikoragwo ndimuranyaranye u ta haha uguo niho ndahite muno haha uguo haha ria hali ikara ria kinya haria hutia haria mucibio to rege ni guthikirite eni riu ria nyita hau riu ria regera hau riu ona ngitoga haha uguo baruine kengwire wona shati mani mukuru ajikiraga kinya mukihana ponjo kazi ni yako ali nagiama kuiga kirembo haria weta wiki igiri mutu ucio ambe uthikiririo kazi ni yako ali etagwo magondu ri ni aumite ndeia niwe yatuonirie guthondeka kiboo tutiaina atio ni tondu ithuiri riu twakorerie mithia ya tumaundu tuu riu tutiathondekire for long actually twathondeka na gikombe kaule gafoka tuhitwa nathari tuna kiboka iheigirie kurua cia 6 na 7 riu ri ni waka gutuania riri atia gwaka riu kiboo hare tukira kumenyera mikebe yo ndi scarce titatha ici ati iyo ya rangi iko ya rangi no mali iko ya bas ti ya rangi mikebe iyo ya rangi no riu tene ri maguta makoragwo na mikebe yo ya rangi ya cuma ona ndi nguniko watarwa no watarura ni kurenga na kahiu ritera ri uguo karinga kahiu wira wari muritu muno atiriri mwagitherukagia irio mwina mukuruta ubaba guo ndari kwa kumuturira maguta endi ni kawira okanene riu ri John agiuka oka ri riu ni watunagia gwaka kiboo tukionio gwaka kiboo agicoka riu ningi akiinuka na ithuĩ tugitigwo na ati kiboo ni gikaga atia riu ithuĩ ni twakagio nginya kwina riua ni mwaga wa kiboo na excitement ya atiriri riu ni tumenyete gwaka kiboo riu nginya kwi riua ngai tureka uguo riu ri twiruru ri kwina riua tuhurite kiboo tukiona atiri kariki kori karia karathuo uguo he kaundu kaburi ri kagithi gakiria uguo gagithie na barari gatagati wa tumahungu hangiingira gacong'e ri kaburi gatindaga gagithua no kuriko ati niki kaburi karia gathuirie uguo tondu gacong'e gatonyire ha hau gatagati wa tumahungu tukena twike uguo tunyite kaburi karia tunyite kaburi karia tunyite kaburi karia twakanyita ri turore kana conge kena riu tugatonyetie ngamba-ini kundu kwene mugunda ngamba koguo riu kuu mburi cikiria ri no iraranga kundu kwina co riu ri tukena tunyite kaburi tukanyita tugigakomia thi tukiambia gukarota karorei ni kuri kwe guthuaga tugagathamia utumaguru tukena no hahe na karima ga kuhihia riu twambia gutumana gitungi decide kiria tugwetha mani muthuri ungi ta ithe wa Mwangire agituona ari toko akiona kamwaki karehete ona gatogo kuma kiboo-ini gatogo na riu ni twaiga iboo hamwe riu kamwaki kaona gatake hamwe na tutogo tugatuika concentrated hamwe afu he kandu tuturitie turu no turaya tumaguru na mundu ni anyitite kuguru agitira akio
ihe tukiuga murenda guthenja ciori ne bori murathenja asa ni kuracong'e tadirona mwaki funda kifona kifona mugekare kinya gikura muhindi ndo muhindi buno guikaihuga tukahuha kifo rĩngĩ mwakana mwĩthĩ akandĩra atĩ nĩ gakonia kanyita mwaki gacire kagia kana ironi kanyita mwaki gatire kagia nĩ twĩkĩre koi kagwate gakonia gakĩgwata wega tũgĩkĩra ngũ kumbe gakonia nĩ gakũnyũrũrũka goke na gũkũ ngũ-inĩ gĩthiĩ gũkomania rĩ kau gakonia kanyũrũrũku gagĩtherũka gakaingĩra twara ngĩka atĩrĩrĩ rĩu ndaminji ũguo na guoko nĩgetha kaminjũke rĩu niĩ ndaminjirie na hinya nĩ ruo ta gagĩũka gakĩnyitĩrĩra haha ona kĩrema gĩkĩ gakĩnyitĩrĩra rĩu gĩkonia gĩtherũkĩte rĩ gĩkĩnyitĩrĩra hau ngai rĩu kĩrathi na rĩu nĩ kĩrauma nginya kamwaki na rĩu rĩ kĩnyitĩrĩire kũgũrũ guoko gũgũithĩ gũtikĩhĩire na rĩu kĩnyitĩrĩire gĩkere gĩkonia kĩu kĩratherũka ngĩruta na guoko gũkũ gĩkĩnyitĩrĩra ũkorwo ũrahia maita matatũ ngĩka ũguo gĩgĩkora mũhĩndĩ o nda wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. As Yathabete guwe matemo Modo akaruta mbi Twambe twamũkire matemo mathaa 11 wona maini kĩrĩa tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya shua ĩjĩtagwo Njuguna wa Wairimũ ĩjĩtagwo Karibu Mũkũrino. Good evening Mũgĩni mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Arũgamĩrĩri a mathibitarĩ ma mũingĩ nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ atumia aritũ thabarĩ-inĩ yao ya kuoha nda na thutha wa kũgĩa ciana nĩguo gũtigĩrĩra matinagũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria thutha ũcio. Nĩ rĩtana rĩkĩ tũrĩ maabitha ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Riruta Level 4 mwena wa Dagoretti ya Rũgongo hĩndĩ igongona rĩa gũthomithia atumia aritũ njĩra cia kũrũmbũiya ciana oro ũndũ ũmwe na motaro ma gũthaĩrĩra ũgima wao wa meciria thutha wa kũheo ciana. Mwandĩki-inĩ wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio hĩndĩ ya tabarĩra ya kũrũmbũiya atumia aritũ thibitarĩ-inĩ wa Riruta Level 4 Dagoretti ya Rũgongo. Maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ magĩtĩtĩrithia bata wa gũthingata ũgima mwega wa mwana na nyina hĩndĩ ya karũgendo ga kuoha nda na thutha wa gũtanahĩrwo na twana. Rĩrĩa Nyokabi rũgamagĩrĩra community health services tũmonie wendo bado tondũ nũratara mũtumia ena nda kana mũritũ nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno kĩmeciria, nĩ atĩkaga time gũkorwo akĩ
akiheka mweke we mwenyewe na nikio gitumi twanjitie programu ino na at least tucenjie uria andu monaga about public hospitals kana uria meciragiriria about public hospitals tumere ya kwamba no moke public hospitals na magie services njega. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Leruta Alice Ndigwa akiuga ikinya rĩa mbere rĩa gũtigĩrĩra atĩ atumia nĩ magunĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ mathibitarĩ ma mũingĩ marĩ na ndawa oro hamwe na indo ingĩ cia bata cia gũkinyanĩria ũrigitani wao kũnyorothwo kwa mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na gũteanĩria ciĩko cia ũramati mũru wa ciana na aciari mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ Ndetere ugĩte nĩ hetũke nĩ mahinda. What is even making it more efficiently here is that we've been able to have the CHPs and the community be able to play a role together, and with that it makes it almost very, very pivotal to be able to have the services be brought right down to the outreaches and the inreaches that the community is also able to do. Equipments that we've been able to buy, especially for the Gen Expert machines that we've been able to do, the biochemistry and the hematology machines, that is all SHA reimbursement, and with that expansion of services is what now SHA shows that is actually working here in Leruta Hospital. Arĩa magunĩkĩte na motungata maya nĩ matũgire makinya marĩa makinyũkithĩtio nĩ thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi harĩ gũkinyanĩria motungata ma naihenya kũrĩ o kũgerera maabithaa a ũrigitani matũra-inĩ nĩo CHPs. Grace Waithera na njũkĩte ũmũthĩ thibitarĩ wa Leruta nĩ ũndũ wa clinic rita rĩa gatatũ bata wa gũthingata nĩgetha ũkarorwo ka kwĩna thĩna wothe wĩta mũciari na mwana wa mbere gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha onake inya scanning gũthimwo na nĩ marakũrora wega no ũtungata mwega biũ. Andũ ina mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Macira ma eneshea a mũgũnda wa Boy Kamiti kaunti-inĩ ya Kiambu mathiĩte na mbere na kũritũha thutha wa mũcirithania Bahati Mwamuye ũrĩa ũkoretwo agĩthikĩrĩria mamwe ma macira macio kwĩyeheria. Mũcirithania ũcio eheretie macira-inĩ macio ma kambuni ĩyo nĩ kĩraugĩte nĩ maũndũ makonainie na ũgitĩri ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Ene cia za kambuni ya Boy Kamiti ĩrĩa ĩkoragwo Kiambu matũngĩtwo nĩ igũtha thutha wa mũcirithania ũrĩa ũrathikagĩrĩria macira mao kwĩyeheria. Kama jaji anaona ameingiliwa, kuna sheria yenye anastahili kufuata, mtu huyu anayeingilia kesi ikiwa kotini astakiwe kulingana na sheria. Niĩ nĩ ndĩrakwĩra jaji ũcio ũrenda kwĩyeheria ciira-inĩ wa Boy Kamiti ndakeyeherie ndakangue guoya tondũ kwĩna Ngai wĩ matu-inĩ. Tũratetera mũgũnda wa Boy Kamiti kũrĩa Mũcirithania wa igoti rĩnene rĩa Kiambu Bahati Mwamuye eheretie harĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria macira ma kambuni ĩno na kũneana mũthĩgi wake kũrĩ mũcirithania ũngĩ. Aratũtwarithĩtie wega biũ, cira tũka ũikarĩte mũno nĩ kiumia kĩmwe, twanaigwo tũkaigwo mĩeri, tũkaigwo ta mĩeri 5, tukaikara mũno tũgĩgoka gũkũ cura-inĩ. Tumekuwa na mshangao, jaji huyu anaweza ondoka namna gani katika kesi hii, sababu anaposema anaondoka katika kesi hii na kutupeleka katika koti lingine, hapo kesi yetu itakuwa imerudi chini tena. Kambuni ĩno ĩkoretwo na ngucanio cia ũgai wa ũtonga wao na cia ũtongoria, na o rĩrĩ maragĩte na mwĩhoko wa kũrĩkĩrĩria thabarĩ, mwĩhoko wao ũraringa rũthingo thutha wa kũgĩa na igũtha rĩngĩ rĩa rĩu gweterera nginyagia mũcirithania mwerũ gũbanga tarĩki njerũ cia gũthikĩrĩrio kwa macira mao. Uzema registrar gũtonyererwo na ageka maũndũ matagĩrĩire gũthiĩ kũrũgamĩrĩra gĩthurano akanjĩte aracokire o ũcio watonyereire ucio hakagĩa na mundu wa thirikari, mundu we thirikari-inĩ agatonyerera njanji, na njanji tondũ nake nĩ njanji ũkuoneka nĩ njanji wa haki, akiona ndegũcira cira ũragĩa na interference kuma na nja. NCS makoretwo makĩhoya ministry ya society na honge ingĩ iria ikuruhanĩte na ũramati wa ũtonga wa mũingĩ kũingĩrĩra kũmateithia nĩguo kũnina ngucanio cia ũgai wa ũtonga wao na magaĩrwo kĩrĩa kĩmakoniĩ. Amenye nĩ andũ arĩkũ acio ake maraingĩrĩra kambuni ya Boy Kamiti tondũ ĩkĩrĩ na shareholders ayo, na matige shareholders ya Boy Kamiti mone kĩhoto kĩao kuma igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na macino matamo nĩ kwamũkĩra mangĩona cia handa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 2. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Shoa. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Gũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tago Joki alie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatuĩkania. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shoa. Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩra. Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shoa on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shoa na Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Tugi Shoa. Love you. O muthenya nitutuaga matua megie maine na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ sukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na sukari, na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega. Tuĩka smart, cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festive, dedicated to quality. Wĩigithia wa mĩgũnda wendaga kambuni ĩngĩhokeka, ona kambuni ĩngĩkwenderia mũgũnda kũndũ kwega. Finsco Africa mena mĩgũnda mĩega kũrĩa Thika Groove Chania, na nĩkĩo tarĩki 12 mweri ũyũ wa Julai makũharĩrĩirie Ngogoyo listening party. Wĩkenere na ũgũre broti yaku. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩgũnda ya Finsco Africa ona mwago wa Ngogoyo na Inoro FM, ikara o haha mĩtambo-inĩ tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo na tũkĩhagaria. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo, oi, we mwega. Ndi mwega no ndoka ngethekaga ningi. Neke ningi. Nie ndiramenya ndaruta gikeno ku. Eni hindi mundu iguagwa gukenera ruka. Gukena. Ndireke gwire undu Paulo. Nona gikeno kiu gya kura igu. Gutire mundu ungi ungikena on your behalf. Niguo. Gikeno kiu gyaku Ngai ombite gĩgĩaku. Andu aria meimaga gikeno ri ni wenyewe meyunuhaga. Tondu gikeno gyaku ri ndungĩigĩra ciana ta mũgũnda. Niguo
ati warega kwendia ciana igakaho nĩ maheni gĩkeno gĩaku wĩkenere rĩu wĩ muoyo na Ngai akũmbire na gĩkũmba na gĩkeno gĩaku na ndĩkie na kaũndũ gatarĩ kega ona kĩeha gĩaku niĩ ngwenda ũguo wagĩa gĩtũmi gĩa gũkena rĩ kena tondũ kũherethio igire o ũndũ na ihinda rĩaguo Wandaro nĩ gũsmaira ũthiĩ ũsmaireire andũ ũtige gũkahana kĩhiga gũtigũragwo gũtiumaga mbia no ngĩthiĩ ũguo ũsmaireire andũ wamwĩre mũigane kũng'ethia harĩ andũ erĩ atatũ wathondekera mũthenya ndakwĩra kũmasmairĩra tu ũguo ũkamathondekera mũthenya no kĩrĩa gĩatũma njĩke ũguo nĩ mũthuri ndacemania nake na ena ũthiũ hana kĩhiga nĩ kũrakara ndiramenya arakarĩire ũ ndĩramakire woria ndamũgeithia iga tũrathire handũ mutungatĩri ũgwĩtwo rĩu ndĩmwĩte mutungatĩri etagwo Professor Paul Kevisho ũyũ tũrutaga nake wĩra gũkũ nĩguo aroiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe wĩ hau rĩ akĩarĩria athuri na atumia rĩ atĩ ainũka rĩ athiĩ oe thĩna wake na igũrũ aũroria kwĩ Jehova Jehova nĩ ekũmwaũra thĩna ũcio mũthuri ũmwe rĩ arathire ahurĩtie mũka aramwana igũrũ aramũbĩrĩrĩkia reke mũtumia akenere reke mũtumia gambeta kanyau reke gambeta kanyoni nĩ kũigua wega nĩ gũbĩrĩrĩkio nĩ mũthe aigua thĩ aramũria Ngai toni kiu mũthĩ watika romantic ũguo aramwĩra atũrerwo nĩ Paul Kevisho o mũndũ oe thĩna wake aũroria kwĩ Jehova ere Jehova ekena thĩna wake ũrĩa kwenda nĩ thĩna wakwa nguete na igũrũ ndoretie kwĩ Jehova Nĩkũrĩra nĩ thĩna waku ũrĩa ũngĩtwara kwĩ Jehova ona niĩ ndainũka ũguo reke niĩ nyinũke ngenete gĩkeno gĩaku rĩ gĩtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakena tiga we na nĩ gĩkeno nĩ ndawa ya mahĩndĩ aya kĩrĩ maandĩko ma Ngai moigĩte nĩguo thengio athiomo thengio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro Thika Groove Chania Ngogoyo Experience ni kiumia tariki 12 mweri uyu kuria Thika Groove Chania tukuhariririe nyimbo cia Ngogoyo iria ikarigithio ni Wahome wa Maigi Peter Kigia Kamande wa Kioi na Lady Wanja guku kiroragira uthaka wa mugunda kuri ungigura broti na wake mucii ni estate renegade community ina barabara cia kabro mai thitima na ugitiri mwega na ni ndagika igiri tu kuma haria Blue Post barabara ya Thika guthie Gatanga buku broti yaku hindi ya Ngogoyo na wamukire discount utangitigithia ukana family yaku ukenerere unduire na ugure broti kundu kwega ungita mucii hura 0709 677 377 kana ucerere website ya fiscoafrica.com. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo mucii. Inoro shesheni hakuhe nawe. Showa shesheni hakuwe. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Showa. The award-winning DJ Mac George. Mokolindo tobi bondo agone wira wakanu agake nando ka monye ni kurera shibuta Hoka mokolindo tobi bondo agone wira wakanu agake nando ka monye ni kurera shibuta karenda yaku ya motweka atharo kire todoza ile waikarire mwako mwena nuthu agacoka kera kirinde ari mieri itatu ndire ndana mwana ciaragwo na mieri itatu
kothiorominde kejera wombire mwari wa Sami Mangwana na kejera ndesandure riu ni ndotikomu muratacia waku monanagia mainaka ngoma anatanda eria kuria gerikuaini tondu niwe wanyonithanirie na musumari kejera marutaga wira nake Garissa Kenothia wa wairimu no nginyorere cibuta tigagwitia na mwari ucio wa Sami Mangwana ambaririkane thina uria twana ria twinawe maturaga tangitano tucinaga makara wandaga thukuma tugakora irinde menge Nukogeria rimu ningi ucoke ugirie ugi gutire mundurume mugi hari mutumia ikawega etekere turere cibuteno niguo yagimara tumbienderio kabina rokoi itiaria mbere tietia itia ni gucokera ndirire munyeni madukanekere The award-winning DJ Mac George. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Ng'ombe ime mai. Era gewe wakwa.
Icoka kirekereria giko Nungaga kihera kioru mwere Icoka kirekereria giko Maya tuire ni muthoni wake Imona Egaine na Michael Rasa Valentina kikuria gatukira kibirai Ahana tanegere Muthuri wakwa ngenda kumuona Koragwo kibira-inĩ saba Aria ngari cikinyaga mũico Nĩwatũire kundaga mũng'arĩ Aria ngari cikinyaga mũico Nĩwatũire kundaga mũng'arĩ Icoka kĩrekereria gĩko Ndutaga kĩhera kĩũru mwĩrĩ Icoka kĩrekereria gĩko Maya tuire nĩ mũthoni wake Ndari mbere kana thutha Ona ndoĩ kana nĩarĩ ciana Ndamũcangĩire mbecaga ciethe Ngĩthiĩ kũnyua kĩbĩra ya kĩanda Ndamũcangĩire mbecaga ciethe Ngĩthiĩ kũnyua kĩbĩra ya kĩanda Gĩcoka kĩrekereria gĩko Nungaga kĩhera kĩũru mwĩrĩ Gĩcoka kĩrekereria gĩko Maya tuire nĩ mũthoni wake Mũthenya kĩroko gwathera Harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga Na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ Nake nĩwe maitũ witũ Gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda Na ndaigana kũruta mami Na njiara ningĩ akĩhĩra maire Na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wĩwĩ mami Maitũ waithera Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kiko Na nokĩo ndaimana thome Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri Ĩrĩa ndamenyire kĩnina gĩthoma Cukuru gakũyũ na sarĩ Okagĩra tene ũkandehera ndoro Ngambio twetio nĩ mwarimũ Ndokaraji ndagũkoraga ũharĩrĩirie Tũirio twega ngarĩa mami Na nĩkĩona ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ Mami we ndũkariganĩra Mami maitũ waithera Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kiko Na nokĩo ndaimana thome Indo ciothe nĩ ciothe na itikoima kuo Na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo Mbeca ti thamaki tuokire gũtega Tũkainũkĩria raika matu-inĩ Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Kamau Kumo ũrĩa kũrĩa North Carolina USA Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka Kana wone ngĩhoya ũiganĩre Na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka Gũtingĩigana no mũndũ na make Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu Yokuo mũthamaki Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi Nĩ njũĩ mũrurumo wa
mokigwa kianda otuganirio njuere irinda rwerero gima otigarumu ewa mami nitore kasiari enawe mari magia make eragore osukuru ewe nawe atwikire sambaza aruto magweta gawatiro kumane The award-winning DJ Mac George. Mwedia wa Nuru Gasiveka Akoya Mwakipio Ewajiro ema mwe ubere waku Ewajiro ema mwe ubere waku Utiri otiganu na guti utari onake Udoni we upagota jini Ekanila uke upota jini Kirafu nota jini Kikoma nota jini Ulia mwena kene Vyotiga kona doni Ewa mami Netyo ure kasiari Enawe Mare magia make Eragori osukuru Ewe nawe Watwikire sambaza Aruto magweta Gawatiro kumane Oh, what a mix! What a DJ! The award-winning DJ Mac George. Imwendo toka tutambu wewendo Iuyu wito wa imire kuraya Ida kunire wa ikio jani kangai Iwagite kiva ule hengari Ida umite haria kayole kona Intuina kinyole awa famfoti Yenawe wakuweto nikifadhi Ikikumo kayole tafoadi Imwendo ni kwendete leke nkwele Iwendo wito wa imire kifau Iarata ndeithia iwe thaikangai Iriria liatumire nyone mwendo Kitondana nukia Soso tumeone kaire tutarea Takwiraga ndathie kurora Nyeri Kaire tugo gakara kumbo wega Netugo noterea wadaragiria Kufaire riu gwakwa ni kanyanga Torere ukienda guka kwena mwene Nosario kiwa kung'ethagia nake Nenyumite ligi iyo ndi muthuri Inoros finest, Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Ira kuigagira safiru waini Torere ukienda guka kwona movie Emwe ndukiruto na gamfuti Inoka kuranunga kwa mahuti Kufaire riu gwakwa ni kanyanga Torere ukienda guka kwena mwene Nosario kiwa kung'ethagia nake Nenyumite ligi iyo ndi muthuri Joseph Tonito Geithĩria Toto Kairetu gaito Miaka mĩingĩ agakĩrugĩra Na gũkũmagwo ngĩtia onda kathĩ No rĩu gwakwa ndĩrakorairĩte Ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio Kufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga No rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nosario kĩwa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte ligi ĩyo ndĩ mũthuri MC JC Geithĩria Dayo Wadite Kiona soso akĩmatha gũgatuka Ethete kinya ngari agĩthuka Atumia aratake na tataduta Magĩre kuwa menyo ndanakuga Kufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torere ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nosario kĩwa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte ligi ĩyo ndi mũthuri Nani mwingine wewe? Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Arata tukonia makoya yaga mushene mathokia wendo yo wito tondone ndamba
kaingĩ gĩthiĩ wĩra-inĩ marĩ o mũngetho nĩ arũme namba cigana na arũme matirĩ mũcene to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake DJ wekelea tuigirire na gikamba ni kuigirira mwa DJ Mac George ringarimo hoka nani mwingine wewe arata yetu konia makuheaga mũcene mathukia wendo ũyũ witũ tondũ nĩ ndamaregire tuonanaga kaingĩ gĩthiĩ wĩra-inĩ marĩ o mũngetho nĩ arũme namba cigana na arũme matirĩ mũcene to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta ũcio nĩ wĩra wa Ngai anyũmbire atarĩ na ihenya aigananĩirie ũmbi wake na nĩoĩ nĩ mũndũ warĩũmba rĩhũthũ nĩanyitagĩrĩra ndatirũka kadekera ona we ndwagĩte mahĩtia to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta Shambia mami witũ ndarĩrũra cioro nyuarĩte nĩ inyuĩ kwenda kwĩganithia mũkamũrehera cukari akenere ũciari wega wa mũndũ rĩhagwo na wega wakorwo ndanagũkenia tiga kwaria ũru wakwa to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta. First of all, you're the type of woman that stays on my mind. Walk down the street, every guy wanna jump on your behind. It's your seduction that makes sure that we stay in line. Sexual corruption, cause I'll kill anyone for your time. Tie-eye, yeah. Even though I make real dough, you're the reason there'll be more, yeah. Tie-eye, yeah. Even though I got much more, I don't mind if you chuck my money. Body na die one baby who's supposed to live like family. Hey, I know the lie. There's nothing stopping me. She dey feel my swag and I get money. I dey try my best to be somebody, cause I'm living life. This girl they make me higher. I dey feel this baby. You no go believe this girl na die. If you see this baby, then I'm saying she must chop my money. I don't care. Chop my money. Cause I don't care. I don't care. I don't care. Cause I get a plenty. I don't care. Cause I know they empty. Mr. Mady, the love me get for you, not Jackie Chan. Some assault and stunt for you, you know I can. Farabale ko malole, omwele I get pepe. Jemba soro kilo shele. If you see her eyes, you don't go believe she's looking at me. Right eyes.
nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msape. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Bana we. Chop my money. The way you me how? I go chop my money. Chop my money. I don't care. I don't care. Ati ugacoka na hamu huko athutha. Mani ukaruta mbeca ukambia gwikira midingiu. Chop my money. Ukihuta getha gitowero. Riu no tie kigugagira hiki. No ngai ithu tutire munyaka. Riu tie munyaka. Nitu maica tu ithu tutiahitukire. Itekiri ndekorera atiri ati njuge riu ndatigire. Uru ndambitie. Atiriri. Riu njuguna ri. Niwe nie. Ni ona muhiki uri ingiuga ndanagurira kindu ri na nikiandurire muno ri. Arire nyama na ikorofi na kachumbari ga ikorofi na nikandurire muno ati riu nie ndimurute ha muri ruhiri ati mugachop my money. Ati mugachop my money. I don't care. Honey nitakide korangika atiri nona ma 50 ati gutu ma 50 gona ta ma 50 ma ngirinya no 50 cievuje nya ngirina igutuguha cia ngirita inyari hihi ne dunga dungu ati desichopu ati desitinde kyoguo ati sikagwira hiki guku ngongo makauga gafu. I have never got there. Ati ngiuga ati riu ni ndautugurũire face iyo ati face iyo ni ndautugurũ tondi ambĩrĩirie ati nginya kibuke kaini gathĩinĩ ri tena pin kitone 250 gagathiũrũrũkĩrio na tũrendi twa igana ati rĩu coka one tũnoti twa magana merĩ ati tũburu ati kagirini kavai na nja ringi ya nja nĩ brown ati brown ati ũrĩ waruta wĩra ũcio ngai nyina irimũ ena birthday rĩ handu ha kumuthondekera riu kibukita kiu ri ni ndimuguragira turaba nyina ndahikire kada haru ngai akavanyira irimu turana ni mani nira akavanyira irimu ora ni Wambũina tuthiaga gicagi ya birthday tugathi gukenio ni mami mami hari tuitwa kuruga ni twaraithi no ari Wambũina na twana twake twana tuderikasi maigua twitwega tituinge guku Nairobi tuinge mekirite minyore moko marukitie minyore moko magiguruka na hau gutua thabai na cio ciana rĩ tukaharũrũka nacio kĩanda tũgathiĩ gũtega tũteru nona tũteru kwanja ikuona mwago mũno ngĩrenga maugage atĩ yak Wambũina hau na Thedekia dadi yak hiyo ni nini kamwĩra tunaitoa mara rĩu makona tũkĩmithia thecete tũthamaki na tũmĩtĩ rĩu nguĩte o atĩtakĩrĩa ta hunters and gatherers kenange matherũkĩria thubu hau ndire ndachopithia mai atiriri nona ani ona tumaundu tungĩita ndeka rĩu nyonaga biũ nĩ twĩkagwo nĩ andũ na ngatũ appreciate no niĩ ndiĩ ndeka nona atĩrĩrĩ atĩ kana gaku kĩna birthday kĩrathi kĩgima gĩkagĩa party ugatwara tuindo njĩragwo atĩ nĩ Wairimu dadi leo ilikuwa birthday ya Abigail nani alikwambia mpaka baba yake mama yake walikuwa shule alafu walikuja na vitu mingi nona bagine mabagi ya Wairimu ndahingũra ũguo ingamba ngari ya mĩthuguiti na popcorn ole na tuindo tũngĩ mũndũ atamenya nĩ tũtũ nona rĩrĩ no gatambla kare kanini kenagia kawa kaure nĩ mekĩrirwo chocolate gakaihũrio nona rĩu acio marĩrĩire thukuru mahũna rĩu mainũkia nona rĩu niĩ nĩ nyona biũ nĩ kaũndũ kega na ngona atĩ birthday ya Wairimu rĩ ĩraingĩra thukuru thĩiniĩ ka wa thukuru ka ndĩmwĩraga atĩrĩ gwĩ Saturday nĩ gũtirathio happy birthday
yari na umari yari hata Thursday riu ndirekirithirie na ndirahinya irimu na ndukagweta ndagatulika turathie wewe etere Saturday kana Sunday kihwaini undu gutai kundu mungithie Happy birthday my baby. Very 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 good. Kuja ni kuinue nona ati gukoyaga gaike iguru. Nigukuonia atingi kaundu ka wana gakenagia twana na tukona twa celebrate birthday. Ona riri nona twakwa no riu twakwa tukiri tunena nene na tukiri o tuingi rwi ni gwakwa twana tunana turi twaku wiki ri ugi celebrate birthday na riu kamwe ka my sister ri no muri twana 10 ni mukuhota kugiriria kamwe o wega riu twakwa ndituhenagiriria atiri hari maini imba wi hau thi na ni kibesti igichari kibesti giakwa muno tondu ni ndigitwara atuma wira uguo ni kiruta atuma wira tu tuku riu ni tuthiaga na kio ayu ni kiri ka oven Dugionia twana twakwa ku bake. We are going to bake. Ndi magulagira mutu. Ndio mutu nezo bili. Maruabi. Magulira mutu. Gacoka ngendia muthuri murata. Witagwo Njuguna wa Wairimu. Kamwiro kana matumbe maki. Njuguna. Hello. Tena jojo asiko tena jojo Wairimu atele hau nyina asiko. Muri akona matumbe ture. Makoka. Kama nege shugi. Gitahutagio kou. Riu mahura na makiria ma ingredients macio ri. Kareka mebikire. Pikeni keki yenu sasa. Kadewe kaheriko. Tukambatia. Upstairs. Kaigo hau nja. Ke murigo hie. Riu na matiwe guthima. Kurele yulaga. Kole de boina mayuragia keki ikahutia rufu yao ginya gatinde kamurango keki kahia hulite thigo kahia ona gathaburia kari haha riu yumite guku njata Godfather Kana murigo ucio watu wagutinagio kou wena ukamugurira gakiria nyamu kangi getagwo super deep kaiga no kauma ga 10 karingagia ndo 3 cia juice oene na itura no rigukena gutiorete kwa mukira kuleni sasa kila mtu akuje na kikombe kwao ile yako ndio rais ngichuka ile yako gero kila ngoja utakula keki nyingine hapana sitaki haya boina ndekia basi mkatie apelekee mama yake amesema hataki haya fungueni gate patia hawa watoto wapita njia kana kali akagithinduka gagicoka akora getereirwo staki kaudire yakora wewe birthday ya kimataifa tondu nani ingithingiriria ati birthday umenye count for ciana 8 na kamwe kama my sister utare akui o mweri gwako ni kurigiko birthday na rimwe mweri umwe ugakora ndina ici ngiona tunaoka mikate Kwendegiriri ndarugire awa irimo ona awa irimo mena birthday ngamarugira nona turungi twana to tutiwe muno ri twana to tutiwe muno ri ugatwira haya mtu akuje na kikombe yake kutoka kwao kwaja kwanyu turungi duonekaga tondu iria itona riu ndungikora kundu kuranyu turungi ndio nimewatengenezea soda hende ori nimarugamirie nona jagi nayo gacamia gacukari wega twana tugiuka na tukombe o uri tuhana gatatu athio thoni ndacokire riri ndona kwenio nginya kora ngienda gukua
Ona ukienda gukua. Nataka kuonio nginya kurathima na turungi. Temea hapa. Hapa ndii. Sema rai. Fungua kifua. Tema kadogo. Ngienda gukua ki. Ukienda gukua. Uhitithanie witue ni we entertainer thini wa birthday ngiri atiriri nginengera iri musuka ngioha haha ngingo suka ona ngingo ngioha gwe suka ngoha rita rimwe na ndicokerithie ndu gikundo kiu ni kihuthu kuohora riu ri ngekurumithia kujeni mubebwe na farasi. Haya, na bebe watu watatu. Farasi isibebe watoto wengi. Naona twakonyita giki gito. Nile turagucia. Ndatwirire atiriri. Wakia keheka ore inoka. Iki uki. Iki amurami. Iki amurami. Iki gathite gikera kujuraga. Akirida. Que heblakia. Singongo. Singongo. Na kwina ingi cina tumicamio ati ni kuhura mbarathi ithie. Nĩ tuhuriria rapu auja. Ke gathite ngaikamukaga kiria gacuka. We. Ungenda kuhura nona birthday ya ciana. Ndukaingirire. Cihekire iraria. Kacihe wehere. Cio thito hau ni gukuraga. Nona ithuĩ ma comedian. Tuona Jomo birthday ya gitonga kimwe kana ga gitonga. Tukirwo tuka entertain man. Man turacihe stories cia comedy. Citiranyita ituroretio. Ati shosho witu ri. Atuheaga migate. Igatura. Semigate. Gakare story. Riu ria muico ri. Jomo akiuga riu no cithondekeire katuni. Riu ri akiruta kabulano. Guoko kumwe. Aitwa akiingira na rungu rwa metha. Riu kaetwa na siri. Ati ni puppet. Ati riu yakagatu na kabulano. Ati now magethie. Twana tukauga ati turahe Mr. Mao Sirio. Ujo mugikinga atiri. Gĩkĩrwo kamũthuguiti gĩkarĩa. Tini Mr. Mouse. Hageithio bro. Ndageithika. Leja baitagwo Ben. Wa Benin Solidarity. Nimesalimika sana Benin Solidarity. Jago idia muno kuma itura ritagwo atiriri. Shiombo. Acio makome wholesalers metagwo riri. Benin Solidarity. Makoragwo kura gwitagwo Shiombo Makuyu. Yes, they are wholesalers over there. Kabisa. Salimike sana na wafanya kazi. Kabisa. Si kweli? Kabisa. Agene mundu gwitoma ina Dennis. Kidageithika muno. Akoragwo kura gwitagwo Larry Technical. Acoka ageithio muno na mutumia etagwo Dr. Betty. You know Dr. Betty? Dr. Betty from where? Dr. Betty the Moligitani. She's Dogekorota moe. She's very pretty. Dr. Betty. Nidirona ritwa riu. Dogekorota moe. Sounds familiar. Ajira gogeithia muno. Acoka ageithio muno ni mundu ngitagwo riri. Witagwo Waweru wa Wairia. Ajira gogeithia muno. Ageithika. Ndageithika muno. Ni jambe ngitagwo Majipia. Akora gwitagwo Eldoret. Amugeithia. Ndageithika muno. Kimwa dawa anasema kusalimia kutoka Marigiti. Nimesalimika sana. Arauga kuwa gutire na uru na hanini. Kundu gwitagwo Mwiki. Mwiki titura tugukimenya muno. One ho. Tigikorwo na muthuri ugwitwo Maina wa Maguru kuu. One dio. Eni. Ageithio muno ni jambe ngitagwo riri. Etagwo Kimjo ni mwandiki witwa akora gwitagwo Molo. Molo. Bwana. Arauga jeshi akora gwitagwo Keep Left. Ege akora gwitagwo Karuri. Akoeria no Keep Left ni handu ngumenya. Kimjo ni tuthiete nake kuu tugithia activation
cia one of the products. Akoragwo eitora riu. Arauga ngogeithie muno. Ndageithika. Ageithio ni Steve Touch. He says good afternoon. Good afternoon Steve Touch. Asema salams. Hata umesalimiwa sana. No. Ageithio ni aruti wira akuria Dabe Place. Oh, you know Dabe Place? I do. It's the best place to be when you are in Nyeri. Bwana. Dabe Place ire. Itura twendete muno tondu riko ni kuo gwaitu. Dabe Place ni hado gomenya muno. Ithe titulo anga ni ndagutwara Dabe. No na ndwara. Oh yes. Undo nyangetie matura mau mari. Tura mau magwitu tona ni ukindwara makwanyu chaka. Ni guceragagia kwa limuch. Ni riu ri Dabe Place ni gako Dabe Place rucio. Twina dashi nene muno. Tugako ginya na DJ Dibul na aini kadha wa kadha. Yohoro nene ha. Tutakuwa huko Dabe kesho. Ndio. Watu wavae viatu vya raba. Watu watokea muziki. Wakapende. Na nigagutwara riri. By the way na leo mweri 18 wiharirie. Hii sasa ni ile lazima ujitayarishe. Tuga nigagutwara riri. Dabe Place igiri Naivasha. Oh, there is another one in Vasho. Oh yes, that will be next Saturday. Next Saturday. Tigaru yaro show the other one. Iriegi. Nigagutwara Vasho. Oh bana. Wone kodo kwega. Looking forward. Oh yes. Tiriri. Ndio twathi Vasho tugathi gwetha Simon Wanango. Wanango by the way. Na nituli arata Naivasha. Lake View. Yes. Lake View. Yona riri. Honorable Jen Kihara. Onake no wako. Very good friend. Very good. Tuna handu tungicemanagia riu na hau. Hetagwo Dabe Place Naivasha. One dio. Tugathie na hau uguo. Ageithio ni mundu etagwo riri. Ni mundu etagwo Sharon Mteto mama. Kutoka Embu. Anasema I say hi. Bunake agitutwara ku. Kumbira hi. Karia etagwo atia. Etagwo Capricorn kagwetagwo atia. Tekia tuire. Tondu Sharon uria ndikonaga ri. Ni kahana kurigwo ni tumarima kundu uguo. Utware handu gagwitirie cai na idathi. Toyota ikoretwe gitwarana nawe rugendo-ini oro ruothe ugithie wira-ini biacara-ini mugunda ona ng'endo ciaku riria wina family. Riu ni ihinda ria kwe Toyota yaku utungata uria wagiriire. Mweri uyu wa July cerera ruhonge rwa utungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki uthurimirwo ngari yaku muthemba wa Toyota oro yothe na ndurarihio ona ngikorwo ndwamigurite gwa Sifao Mobility. Makeria moguo ni uraheo discount ya gicunje kia 20% ni undu wa spare parts na service. Kwina kiheo o customer wa 10 oro muthenya ni arehotanira service atekurihira ya nginya ciringi 24,000 na 900. Hura thimu 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Ugima wa mwiri muthikiriria tuthiite na mbere wega na tikuga ati ni gutiriha tondu tutihotaga kana tutingihota gutiriha githomo kigimaine no ugima mwega wa mwiri no mothe tukurora uhoro wigi Temple Rob kana fata uria ukoragwo na gicigo giki kia hakiri tugifundithio ni neurosurgeon uria ndiraigua ndikite muno gukorwo hamwe nake ona ndiremenyera muno ndikahitie tondu ru ni urona neurosurgeon ugithire thukuru akinya miaka 21 cukuru agithomaga riu ha hatire there is no room for mistake geithika Dr. Nyoike ya muno aboi yes gatho ni tondu wa gwitikira guka studio shitu. Temporal lobe ni kuga atia? Temporal lobe ni party ya hakiri ikoragwo gatagati wa hakiri. Temporal lobe wa gatagati ni ikoragwo na kindu gwitaga hippocampus. Na angikorwo hagite na injury akorwo hena scar. Mwena ucio wa temporal lobe na thiini andu ni magiaga kindu twitaga temporal lobe epilepsy. Angikorwo mena temporal lobe sclerosis. Temporal lobe sclerosis ni kuga atia twambiririe hau? Ni gaska. Ni kirema. Ni kirema. Na muno ni ukaga especially angikorwo during delivery there was lack of oxygen. Kana angikorwo ni mundu ginagite infections like cia herpes. Kana angikorwo ni hagite na a tumor it affect mwena ucio wa temporal lobe. Tugaga that part iyo ya hakiri ya temporal lobe nireha uhoro ucio wake wa temporal lobe seizures. Na hari undu wa bata wa kumenya uhoro wa temporal lobe seizures ati mundu hida aranyitika
no akorwo ari very aggressive no arwe na andu ne kuhura andu no aramahura tondu arona tarike tari thu gucia ni rwaiwa ati mundu ne thecangire mundu wake mucii taru akone maybe ciana kana mundu akoraga akamuthecanga kahiu maita maingi kana sometimes dirari intentional no mundu ucio ni gwika atia kuguo ona nikionaga ona murder cases andu ni mamba utumo thibitari mageke atia makaroro mageko mental assessment ne tondu ndakorwo mundu tocio na murimu uria uramutwarire hau no tuage ati niki kwenda ati ni kwenda so the temporal lobe ucio niguo bata uria wayo muno na ne korago tumuga a conduit ati hejira ya udu nyamu visual pathway no riu uria fata muno wayo ni cio wa Jesus. Okay, aya na he maundu mangĩ tuteithia gutauka emotional processing. Now most of the emotions, most of how we behave ikoragwo in the frontal but the temporal again modo na temporal epilepsy tiga hallucinations ne makoragwo no do psychological behavior ikoragwo ati they become very emotional no do association ya the hippocampal region no ene mulimo the ora involved taru Jesus bere ya ogweri ni hakoragwo na kindu tuta prodrome phase ati mundu no akorwo hi no ne those hallucinations no aberie gutengera kura no igwe a certain smell no do that problem yake ya the temporal lobe. Okay, ngatho cia mwanya gucira ni rona ndirarorero ndagika mweno ugi wa studio na gukirego muthikiriria dina kwira kwa heri tontwarikie githomo no ndakwirwo amu mathaa maitu magi magutwikitikire tugathoma mahinda magi oro haha no magakorwo magikinyanirio ni mwathani Dr. Anyike ni Rosajon twakinya kuri uguo BSR geithanie boy yes na temere inoro ni mama githia asanti hogi mama ga mwere muthikiriria ni kirathimo ina gugacokeria ngai ngatho bye bye. Thank you. Ugima wa mwiri asireu dinashara nirikitie kwihanda tugue matemo twambe twamukire matemo twacokererie tuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njugu na Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM Inoro hwaine ni thinashara cia hwaine matemo ma mohoro mbeũ njĩthĩ kuma kaunti cia Nyeri, Murang'a na Kirinyaga ni mamũkĩrire mbeca cia kĩgĩna kĩa Nyota kuma kũrĩ thirikari nene na tũramũrĩki witũ Victor Kinuthia aratarĩria mĩhang'o ĩyo ĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ihũra ĩgĩtongorio nĩ maabitha ngũrani a thirikari. Andu ethi kuma kaunti ya Nyeri na Kirinyaga manyitanĩire na aruna wa Murang'a kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa mekwamũkagĩra mbeca ici ikereka rĩa kerĩ magĩtarĩrio ũrĩa imateithĩtie na arĩa mekwamũkagĩra rita rĩa mbere makĩheana matanya mao. Njĩtagwo John Mwangi nyumĩte kaunti-inĩ ya Nyeri na ndĩ beneficiary wa Nyota nĩ hĩndĩ ndĩroya cia kerĩ na ciakwa nĩ ciaingĩra 2022 rĩu nĩ ngũthiĩ gũ support business yakwa. Cia mbere ndoire ngĩiga biacara ya kwendia mũcere rĩu ngũthiĩ kũmĩ support ndambĩrĩirie na kilo 40 cia mũcere na so far so good thaa ici ndagĩra mũcere kilo 110. Njĩtagwo Peter Marufo Njoroge kũndeithia gũthiĩ na mbere na project ĩrĩa ndenda kwambĩrĩria ya kũrĩithia ngũkũ nĩ kũrĩa Mũcũngũ Chagĩchagĩ Sambiri Ward. Nĩ mĩhang'o ĩgũtongoragio nĩ minista wa waki wa nyũmba Alice Wahome na mũrunawe wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui. Maabitha angĩ megwĩkinyĩtie nĩ andĩki a karu ministry-inĩ ngũrani wa mathako Elijah Mwangi akĩũria andũ ethĩ kũhũthĩra mbeca ici na gwĩkũria. Nasema pesa 176,375,000 zitaingia hapa leo. Na ni muhimu wale walikuwa na doubts, the doubting Thomases should now stop talking and support the youth. Serikali iko na miradi kadhaa ya muhimu kwa youth, ni hii muradi wa Nyota. Wana youth tusikubali
kuingiliwa, tusikubali kuchokorwa, tusikubali mambo mingi. Let us be focused because this opportunity is available for the youth. Maabitha angĩ megwĩkinyĩtie nĩ andĩki a Karu ministry-inĩ ngũrani wa mathako Elijah Mwangi akĩũria andũ ethĩ kũhũthĩra mbeca ici na gwĩkũria. Nĩ mũthomithĩtio mũkerwo maũndũ marĩa mũbataire gwĩka, ũrĩa mũbataire kũmenyerera mbeca ici. Jeshi mũtikahũthĩre mbeca ici ũũru, mũtikagerie kũiga mũndũ angĩkorwo ndarĩ na mũndũ, mũgathiĩ kũnyua mbeca ici reke cigũteithie, reke cithiĩ wĩra-inĩ wa biacara nĩgetha ũkũrie wĩra ũcio ũrarĩ naguo kana ũhingũre wĩra ũngĩ mwerũ. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ orĩtie magavana arĩa angĩ gũtigĩrĩra thirikari cia kaunti nĩ cianyitĩrĩra aya na kũmahe rĩera rĩega rĩa wonjoria. Mimi kama gavana wa Kirinyaga ningependa kuwapatia ka boost kila wale ambao wako kwa second tranche, tuongezee kila mtu shilingi 10,000. Tutapewa list. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene amu mbeca ici mũndũ aheo iticokagio. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na kuo rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley makĩria ma mbeũ njĩthĩ 6,000 kuma kaunti nĩ ithatũ nĩ magomanire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kwamũkĩra kĩgĩna kĩu. Mwandĩkĩtwo Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Minista wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũtongoririe mĩhang'o ĩyo kĩwanja-inĩ gĩa Sports Club gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu augĩte atĩ thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwerera mĩtũrĩre yao kũhĩtũkĩra kũmahe mbeca icio iria augĩte nĩ ikũmateithĩrĩria kwanjĩrĩria biacara. Mũbango ũcio ũkĩgathĩrĩrio nĩ atongoria amwe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tunataka kuwa encourage, tusiseme tunatafuta kazi, tuseme tunatafuta biashara, na nyinyi wote mmeweza kusaidiwa leo ndio muweze kuanzisha biashara, and we want to support you because you are the future of our country. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mbeca icio maugĩte atĩ nĩ ikũmateithĩrĩria kwanjĩrĩria biashara ciao. Hiyo biashara imenisaidia, nilikuwa nimewacha shule, shukuru sana rais, ni kama amenirudisha shule, na imenisaidia mamangu haizikosa kakitu na watoto wakosi pia kakitu nyumbani. Tunafanya biashara ya welding and fabrication. Kwa sasa through the office of MCA we registered a group. For now we are running the third LPO. So kwa sasa kazi inaendelea vizuri, nimeacha welders. Mimi biashara ninafanya ni biashara ya kuku. Kwa faida yenyewe ambayo nilipata sasa ni budget pesa yote nimeweka niko na like 50,000. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitago Salome Murugi. Thutha wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano wa ABC kuga yaya gũcũngĩrĩrwo gũkanja gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou angĩkorwo ciĩko ciũhagũku wa ũgitĩri nĩ igũthiĩ na mbere hamwe na ateti kwaga kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya ithurano. Rũhonge rwa borithi rugĩte nĩ rweheanĩte kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Na mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat augĩte thirikari ndĩkũhe kanya imaramari iria cikoretwo ikĩagagia mũingĩ na ĩkwaragia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tore mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo aratarĩria. Kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC wa gũkanja ithurano nini cia Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri na ciĩko ingĩ mũgarũ na mawatho ma ithurano. Rũhonge rwa borithi rugĩte rũrĩcemba kũiga thayũ mbere na hĩndĩ ya ithurano nini iria igatabanio kana ga kiumia gĩũkĩte. This is a by-election that requires normal general security attention, and we've said that anybody who is going to break the law will face the law. We have enough security in that particular area of Ol Kalou, and there's no space for anyone to organize criminal activities in that place. Whoever that is going to do that will definitely be on our police radar and will be arrested and prosecuted according to the laws provided for. So Ol Kalou is just like any other place, will be managed. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa borithi wa Kĩganjo hĩndĩ ya gũthũrima na gũbanga mũrutĩre wĩra wa rũhonge rũrũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte, mũnini wa Inspector General wa borithi Eliud Lagat augĩte thirikari ndĩkũhe kanya imaramari iria cingĩthoga thayũ mwena ũcio ũndũ ũmwe na mĩena ĩngĩ ya bũrũri. We live in a country that is governed by its constitution, and as the police we have a mandate to enforce those laws. There is no room for any criminal activities. Our mandate is clearly that we deal with it. I have encouraged the officers here today that anyone perpetuating this crime and advancing this crime, they should face the full law.
hamwe na uguo akiuga aria magucugira na guthoga thayu wa muingi guhetukira mbatuni cia nyanake na imaramari ni magutungio makinya mahiu ma kiwatho hatari muthutukanio na kuria maumite kana iturwa iria mari nacio cia utongoria kana uteti. Those small issues, those are very small percent of persons, those are criminal gangs. We are not yet going that direction you're talking about, but we have a capability, we have the ability to deal with these wounds square, and you are going to see that the IG and the minister is very clear on this, and as we have the capacity and the ability to deal with them, and in a short while you will see that the issue of goons is going to be handled in the best way possible. Hadi ni Inoro FM kumaka untia Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 3. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aikaria gakoe Ginya gikoe Gatito O ginya getito O tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucie ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from Mean Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gown. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishua. Love you. Wabateire maini. Oikuruke mekuruine.
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off, kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Wabateire maini, oikuruke mekuruine, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa gũkinyanĩria ũruti wĩra wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa tabarĩra nĩkĩo National Infrastructure Fund. Minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi nĩanĩrĩire kwamũrwo kwa amemba aramati a kĩgĩna kĩu. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa Mbadi agathĩkĩte ngathĩti-inĩ ya thirikari, amũrĩte James Muoria Mwĩrĩgĩ, Fahima Ali Ahmed Zain, Christopher Kĩbũi Maranga, Latoya Ouna, Lawrence Kibet hamwe na Mohamed Abdiraham Hassan gũtungata ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 kwambĩrĩria tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ. Kĩgĩna kĩu gĩtanyĩtwo kũrũgamagĩrĩra tabarĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ ta waki wa mabarabara, reri, iwanja cia ndege, tabarĩra cia hinya wa kũhũthĩka gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Power nĩ ikinyĩte igoti-inĩ ekwĩrwo arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko cia ũtambia wa thitima mũgarũ na watho hamwe na ũici wa mĩtambo ya transformer matũũra-inĩ ma Mũkuru gũkũ Nairobi. Afitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Kenya Power nĩwe engineer Joseph Sirol augĩte mwĩkũĩrwo Lucas Nyang'ao Minyongwa arakinyirio igoti-inĩ marĩ hamwe na angĩ 3 magĩkuruhanio na mahĩtia macio hamwe na makũnyitĩkana na ũici wa indo cia thitima. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩte kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa marĩhi mĩhaka-inĩ kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu. Nĩ itanya rĩtanyĩtwo gũthengia mĩhĩnga mĩingĩ harĩ ũrĩhi wa customs. Na nĩ ndeto ehithũrĩtio nĩ minista wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui akiuga bũrũri ũratanya gũkorwo ũgĩthenga kuma marĩhi-inĩ kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩndũire na kũhĩmbĩria cia kĩrĩu na gũtigĩrĩra Kenya nĩ yehũrĩra ndebe ta iganjo rĩa kĩwonjoria. Na maya maroka rĩrĩ kĩgomano kĩa maminista a wonjoria kuma mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Horn of Africa kĩrĩgĩrĩirwo gũgatabanio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 9 mwaka ũyũ. Kenya is keen also to ensure that our borders are seamless. So if you're transporting goods to Uganda, Tanzania, Addis, and we have working committees to ensure that we reduce the time it takes for any cargo or truck crossing to bring or to take any commodities across the region. Trade between our countries still remains low, and it is for this reason that we really want to support the Northern Corridor Initiative, because it seeks to create incentives, create easier flow of movement so that we can be able to boost our trade. Will be in Addis, which will be a trade ministerial meeting of the Horn of Africa Initiative member states, and they pick specifically the topic of trade facilitation to discuss how non-tariff barriers to trade can be tackled, how regional trade within the Horn of Africa can be increased, because we know it still remains under potential, the trade that is happening within. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
mucemanio ru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turana gicenjia mutumeaga irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakĩona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo. Kura yako ndiyo future yetu sote. Amika Sacco ni turakomenyithia na gitio kinene ati ni turathuthuria account iria itakoretwo igitumirwo kwa ihinda rikiretie mieri 6 na ciaria mangikorwo mahurukite. Amemba aria mangikorwo na account ta icio ni mekurio macere ruhonge-ini rwa Amika Sacco niguo maciukirie. Aria mangikorwo mahutanitie na aria mangikorwo mahurukite ni mekurio matumenyithie na ihenya. Kiria ukubatara niguo ukirie account ni kibande giaku na irua ringi ungitio ruhonge-ini rwa Amika Sacco. Kiria ukubatara niguo ukinyire account ya aria mangikorwo mahurukite ni certificate ya gikuo kana death certificate, kibande kia mundu uria ukugaya kana wihokeirwo, irua ria cifo kana DCC na undu ungi o wothe ungibatarania. Amika Sacco, muturire mwega ni kwibanga. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Yukia ngeithi tabarira ne unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu gikoyo oi kwerwa atia kwanyu githembe no tha buinge niguo na tutiakimukirio magetha itekwa ni mariku ni hau ni hega ni kuga atiriri tungicera kwanyu ri tutingeinuka uguo witu twarutia makorobia ri twarutia kagati tucietaga buruti gwitu ri maembe matura kuma ndramwaka ri indo nyingĩ rĩ to mbembe tikĩrĩ kĩmera nĩguo ona mboco itikĩrĩ kĩmera no icio ingĩ itũraga mũgũnda no ngamenya cia kĩmera ite cia kĩmera na to irũngũ makungu wa ngũgĩ mwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba kĩvingia mũigua nethaga mbarĩ ya wari wa mũthuri wa rika rĩa maida na nĩ arĩ namba ũngĩmũbatara 0720 51 14 41 ĩndĩ tukahũrĩ ũtukũ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ene nĩguo ni ole utotuko ni waka ni turaririe horo wa nyungu na atumia ariu na teneri ni mari mutugo wa kuga nyungu ino ni ya kuruga kina nyungu ino ni ya kuruga kina ta riu yo curu ri tiyo ya gukima irio aca nyungu yo curu na etagwo yo curu Ndidi akorire muthenya ungi nyungu yo yakoragwo iri ndaihu nyungu yo curu ni ndaihu tondu gutire mutumia warugaga ucuru aikarite thi ucuru ni kurugwo irugagwo na mundu muinduri wona mutumia warugagwo ni atumia atatu mutumia umwe aikarite thi wira wake ni gucokaniria mutu uriku ucio etagwo ta ukumba kaundu uria warikia guthio haria nigetha wikirwo nyungu hena murugi wa kuruga nake ri atira ngiri ciake handu hangi kuma hau ri
hena muki aturetie marumere akanengerwo mutu ucio tondu uri urakiumira githii kana kuri uragithiagirwo ohana ta wi mai kaimbite kaundu akiwigirira hau irakeno gwika atia na wari mwago Benjamin ndona gacucu na mami manyitana na tata wa Kadiri Njoki wa Kanaro na rioho ni twamugeithia muno mena maitu Bethira Bethi ucio mukuru nake riu metana gothe maitu mukuru Bethi maitu itu Wanjuku Bethi na cucu wa Kadiri Njoki wa Kanaro o ndumo na cucu Nyambura na komethayo riu atumia cio makirite nyumba no gukia kirego no gwe no muhiuri waigwaga ni muhiuri ugakioyo ningi ugaituika ru ningi ni wake no warutwo ningi riko no watahwo na ciuga no wekirwo githaburia-ini kana kinyungu-ini kingi na kwina okie ni mai maria metagwo maringo ritwa ringi na mari mega Benjamin wa kunyuaga ngai igokira na menya no makure to ni magagatuka undu mange e magarite nduku igire ithatu ni mau ni maria mahara ta makiruru nigetha mutu naguo wikirwo nyungu thiini ruo ciro cio ndo wonaga miru na Kirinyaga na andu a Mwanyiri na ndie Murang'a witu ni kimwekire Kiambu ni mo ni gukiagu dionete ica ikuhi no njurire Cibu Kanyonga kana ni agitonyete Cibu Kanyonga nuko no twirere gukaino ka ni muonaga tondu ni ciro cio njirigite kunyonga twahetwo ni Fidelis wamu wa watureheire maito cio ri na ni ndanyiro ciro cio ndurajugaga maito cio coro na gaithike muno ri ne tunyuite we na Fidelis wagaga ni kio nuko na korogwo hano muhirite ni gwani tondu aria tono ciro ri yakireguo ruo ciro cio ri waruga ni atumia 3 kanana ugacoka inyaine cia gikiro gakiigwo ringi ni wa guthio thoni kana ringi ni irua rirorete kurwo ni ihi kana ni muciaire kana ndake ni wacio maimite ita kana ni wandu ni magetha njogu na njahi na mwere wakoretwo woma wega riu kwina nyimbo ikoinwo na no nginya ucuru ni hena igongona hena ndia hena kiundu kimbere ucuru ndwakiagwo ro ukio kana kwi mugeni uragiuka kana ageni maragiuka curu wari mwago muno na Gikuyu gitu mweteire mwago mwega curu ndungiurigithania na cai curu wari mwega totaru muthuri wa miaka 80 ndona akira hare gacira-ini ngaiguria cucu wakagethe we Nyambura we Raka kamuria urajitira thomeko tangikerura unyuo curu akamuria wekwa akaingira ikihuri kiria kiuga kiria kinene ri we Benjamin niguo muthuri ucio akagambia na thuri cio mari ndanera gukirero yakwa na no akuria na muthuri akoya muthigi wake agaikia murengeti mwena niguo agathie kuria guthiaga wandirikania mwago wari gucuru na ndie kana mwari wa maceria gukia ni uwi itiriro hau ni ngwenda gucoka hoto ni hakunja kai oka ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu niwe twinake gukwa Inoro FM jitagwo Benjamin Wangari mubui wa mbare ya mbu indi ni ndikamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu yeni mugate ongiria na cai urie na iria urie na nyama na mboga uyu ni mugate wa Asili Bread chagua asili chagua afya bora nyitanira nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread shoa shesheni yaku we Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Jaguauti. Aposoro. Tena tuitwa na togora goko ende. Wakiwa mogoro kuma maragwa kenda. Mami wao ni amonetie nduka ya twana. Na hindi yo gutiare twana tumikosi. How DJ wekere ndwigirire na gikabana kuwe igirira bawa DJ McGeorge Aposoro Oka
twana tũgũragwo kwa hĩndĩ wakiwa mũgũro kuma Maragwa kĩnda mami wao nĩ amuonetie nduka ya twana na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ twana tũmĩkoci Kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba Kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũji Kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana Kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Sega wa cookies Ona Kidris Umwĩre agũre ranji Ti kwega Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Kairĩtu tatega mato makutambawa Wĩra ciugo ici ũrĩagĩra ta kothi Tũmĩayo kuona mahana tarĩ anyina ũmwe Makwĩragĩra kĩndũ moĩ matingĩona Kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba Kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũji Kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana Kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Kwĩraga kaingĩ ũtigage mũharĩ Akwĩra kaingĩ wĩnjagio nĩ maku No ndũiguaga nĩ ta warogirwo Gĩceneneke warĩkia ũinũke Niwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku Nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku Yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Inoros finest, Inoros finest, Inoros finest. DJ Mac George Msapiri. Susu senene desiake Ngandero nire angandere yuire Angandere kire angandero yuire Tigana nasio kanosi yane Niwe weku wetinda ukeria ndeto ciakwa nĩ aku Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku Nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Martini Maro Material ndũnjĩrĩre ũyũ atumagire rĩmwe Niĩ ndimakanga nĩ ũrĩa andũ maroiga Atangĩkorwo nĩ mami na baba Njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda Niĩ bata ngoro yakwa ndĩrakena Nĩ inyuĩ mwĩkũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku Nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa Nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi Twenda ngũkũgeithia Mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku Mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku Tondũ kuma wathiĩ Nĩ kwanyitanire guothe Maina watu Bruce Kacoca mwatũkĩria kĩndadi Ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku Ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte Ciaku ikĩrĩa thĩna Ũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa Na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ Tondũ kuma wathiĩ Nĩ kwanyitanire guothe
kũithie kamwe metĩkie tũthiĩ nakuo Ngai rathimare Najĩrĩrie nani Ucokererea ciake Mayogima wa mwĩrĩ mahe ũgima wa Imano mamenyerere Imagicoka madi Igai imagicoka madi Okanake DJ Scratch Tumia dama Kababa shiko Yenyo naire kajuja Umuthi ndoka ndimukenu mwitanye nderia igiri nawe nderia ya igiri na nyama choma igiriro Umuthi ndoiga ni gukena nyama kanywa njiguthungutha twirekererie tukenete tondo tithe tukarige thi Cikaraga uria Ngai endaga ndiaga uria Ngai endaga njuaga kiria Ngai endaga endaga ũguo reke tukene Tuikaraga uria Ngai endaga turiaga uria Ngai endaga tunyuaga uria Ngai endaga endaga ũguo reke tukene Kanga Francis Umuthi tũrathiĩ kũmenyuĩra Juja harĩa hetagwo GS Grand Hotel Asante kwa support Gĩkĩwĩkwo mũno gucia gĩtĩnjo-inĩ metheno DJ enderio cibaigĩrĩ nawe kĩre rumba horeru Motuka Wanumanina wadarama menderio musika mũgima nĩguo maingĩre na mũgithi kĩrabu gĩcike gũcikara Cikaraga ũrĩa Ngai endaga ndĩaga ũrĩa Ngai endaga nyuaga kĩrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene Tuikaraga ũrĩa Ngai endaga tũrĩaga ũrĩa Ngai endaga tũnyuaga ũrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene Mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana tũmboaga kĩrĩa areka ta kĩũgũ atũmboaga Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi The award-winning DJ McGeorge Emoralia ya Mombasa ukimwera Kamonia voti Jesus Mogesoka Nadiaragia na moko na twakuria Natwira tena ngai na twakuria Natwira tena ngai Leo metuwe ya baba vitware kanira twonia Dirio derito metuwa Fane tonjinga dadi vito Ego kwa twirore dadi vito Ego kwa twirore Mami vito Nekewekire baba kigarũrũka Agĩtuĩka kĩgege Mondo mũgima Arĩrageta mwana tũmboaga Kĩrĩa areka ta kĩũgũ atũmboaga Kĩrĩa areka ta kĩũgũ kwĩarĩria na ndũngĩigua ũrĩa aroiga kĩothi njerũ kĩrĩte ciarĩruya nĩ ũgũtwĩra kayathomire kĩrĩkũ nĩ ũgũtwĩra kayathomire kĩrĩkũ marurume nĩ matũmaga ringĩke na gũkiura na ndingaiguaga mbura angĩona ndege oinĩkaga kĩũra ngũkũ ĩgĩkũga ingagĩra kĩoro ngũkũ ĩgĩkũga ingagĩra kĩoro mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana tũgo
Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi, Inoros finest DJ Mac George Msaperi. Kaine goto matokinyeko idoirano ito matare maria ewa mona mere nige twaigeiro ariuranagia twagereireko twama etukeire ena sida isi twarutireko ona wa mona mere siugo isi kuria siarito matakinyire kaine goto matokinyeko idoirano ito matare maria ewa mona mere nige twaigeiro Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Inoros finest DJ Mac George Msaperi. Oh, what a mix! What a DJ! The award-winning DJ Mac George. Hey bwana, DJ Mac George in the mix. Yeah. Ajira arakinya gada kamirogo 39 thutha wa thinacara hwaine umuthenya muthenya wa Feel Good Friday agithie na mundu gwitwo Tony of Kinanda. Tony wa Kinanda ajira gugeithia muno tugakorwo nake rucio. Niwe ugakorwo akina guku rucio. Tugakorwo nake siku ya kesho. Okay. Cheza dance. Yeah. Agithie na mundu gwitwo Kariuki Musovi wa Kathambi. Ndageithika muno Musovi wa Kathambi. Kumbira I say hi. Acoka ageithio muno. Ale mundu gwitagwo Admiro Kingori. Amesema kusalimu. Nasalimika sana. Agithio ni Mother Bob wa Makomboki. Mother Bob. Ana wacoka agithio muno ni mundu gwitwo Mwalimu Jagan. Wakuri akagira Kandara. Aroiga kwema sana uko. A good man he is. Bana. Yes. No, he's a fantastic man. Very good man. Agithio ni na nitugutwiria tukwambia kumutwirio nake. Atia. Tumenye kaci ya retire ni nyingiru. Arabatara twitirio wagatui. Ciarita tutikuhana ni turamuthara. Tutiri no horo twi ciana ciake. Ithiwe ona tiga tutenda gutida tukiaria ri ithu turi ihe ciake. Guithia muno. Muthuri ungi witagwo Kirovi wa Mange. Nesalivika sana. Bana tumwitaga kuria gwitwo Redeemed. Ajira gugeithie. Ndageithika muno. Gwaragia nake ndaika yo hituku. Andu marugeithiro ria rwitagwo rwa Gicecenga. Ndageithika muno. Amugeithia. Ndageithika. Sawa. Oh yes. Agithia ni mutumia witagwo Wanjiru Karuri. Nasalimika sana Wanjiru. Kuma kuria gwitagwo Denmark. Oh yeah. Riu tuna ndeka 42. Thutha wa thinacara.
akigwa ndeto yo Ehe. uri ndero kugeithie muno ni mama county wa kura gwetagwo Nyandarua. Mami mwega bana ndageithika muno mami mwega ajira ngugeithie muno hwa ario Nyandarua kuria Nyandarua no aratungatira muingi kuringana na wira uria akiheirwo ni Ngai na muingi o ucio one hu aramatungatira wega muno ni arathimwo muno ni Ngai arauga atiriri riu matigia matuko matare ndwe kuria kwao nikuo riu turorete iguru Nyandarua neo irakiuga karau gutire mohoro-ini karau iraga mohoro-ini igite ngumo muno riu arauga atiriri matigio matuko matare haiya ni makinyire ni wakihitahitano atiriri na riu umenye githurano kiu kiri gwake ri ndwe riu yo ni kaunti yake yone kaunti yake Nyandarua ni ramuhutia muno ari we mami wa kaunti ri lazima Olkarau imguze sana. That is right. Riu ri ni agitoma na ngeithi ciaku cia hwaini mwega ndageithika nake ndatugeithanirie Nyandarua yo tugeithanirie rugo riu ni stronghold itu muno no ndukuga uguo ri ni ndonete directive ya ABC ya muthenya wa ira iraheana uhoro wigie kindu gitagwo electoral malpractice na gikuyu kiega tungiuga atia ni kuga atiriri ni muragarara mawatho maithurano ni kuri mawatho maria makome set mabangitwo nigetha maramate uria githurano gigwika atia gigutuika conducted nwanyita riu mawatho mau mangihitia maunori ni mundu o wothe ri IBC ni rutaga directive taru ni rutite directive kwiriri kwe mubunge ura wetagwo Wanjiko Muhia Wanjiko wa Muhia ni ngumumenya muno ni wa Gibibiri niwe mubunge wa andu a Gibibiri aratuika atiriri ni aririe miario itararingana na mawatho maria maigitwo maithurano actually judgment yake ikwanagirwo mathaini ma thaa 9 guko guo nginya hakuhi ta thaa 10 na IBC onayo ri ni kwende iheo kiria timelines taigotiria thufurimu nona uria meragwo cira uyu wa president mucire kuma muthenya uria wa reportwo nginya muthenya muna thikũ 14 mukorwo muthikiririe na mugatua cira ona IBC ni kwendwo ikirirwo riri these timelines makerwo kuma hindi iria mundu ucio aria from that day nginya muthenya uria mugatua cira mutikanine thikũ 10 nigetha riri cira uyu gatuagwo uria muhiu. It is true because ni maraikara muno nginya mukariganagirwo niki mundu ucio ekite mugakinya gutaririo weru atiriri augite o ekite o tutirabatara kuribrief hindi ya mundu ekamehia ri athitangwo atengerio na arikirio o hindi yo uhoro ucio refresh kenguririkanie kaundu ga tene muno hindi Kibaki augaga ni ahota moire ni matwaranire igoti-ini na hatiari na timelines kwari 1992 Kibaki agithitanga Moi kiuga Moi ndahotanite cira kiambikanwo igoti-ini either 92 kana 97 but you will get the story cira wambikanwo igoti-ini ugicirwo to ugiciragwo githurano giki kingiri gigikwo cira utari watuo Moi akihotana twekwo muhiano atiriri angiko ni gwekirwo kingira Moi akihotana must have been 92 to 97 tu akihotana kia 97 igoti rigitua cira rikiuga githurano kia 1992 ri Moi ni ahotanite. It does not change a thing. Ona kwa moigiri atiriri Kibaki niwe wahotanite. He still would not make any sense. Aya niwe wahotanite rutwikia muko twikia andu ni maheo timelines meru atiriri it is IBC cira uyu ri kuma na ti kuma wa reportwo ni kuma mundu atuhuka tondu tungiuga kuma wa reportwo ri nake mu report ndui no agieterere ogituhuke ogiikare agagithita ngorina kuma riria aririe mwaheo thikũ 10 so riu IBC ikarora thikũ 14 kana 14 nigetha IBC ikarora gekauga atiriri mundu uyu urathitanga ri tutigitie thikũ 4 oguo ri tutingihota gutua cira uriku nigetha immediately mundu aria uru akaroka kwambiranirio nake muthenya uyu ungi it would make a lot of sense ono kurathita uru but tukimenyaga timelines ri it would have been
better. A lot better. Oka. Na atiriri. Atuirirwo ati ni kuhurwo faini ya 1.5 million. Nĩũndũ wa mĩario yake na gwatuĩka atiriri na andĩke ndũmĩrĩri na angĩaga kũrĩha faini ĩyo no age gũkaheo approval ya kũhũranĩra gĩturwa in future, gĩturwa o gĩothe. Na tukauga atiriri, even as we campaign and we do everything else, no tondũ tuikare ũrikuinĩ wa ngoro citũ tukamenya atiriri, our country goes beyond elections. Ta bũrũri ũyũ witũ mwega rĩ, ũyũ twendete rĩ, nĩ ũkĩrũkĩte ithurano. Political processes na electoral processes rĩ, citingĩtuĩka nĩcio iredifainaga mĩikarĩre itũ. It is just a branch in a very big tree. In a very big tree. Kĩmũtĩ kĩnene mũno kĩna rĩrĩ, kĩna hwa kana hwanga nyingĩ mũno, thari nyingĩ mũno. So politics is just one of the main mahonge. Na atiriri, ta mũingĩ rĩ, mũtĩ ũyũ tũrauga ũhoro waguo mũnene rĩ, utukanĩtie maũndũ maingĩ. Our social life, our spiritual life, our financial life, another branch. Kĩhonge kĩngĩ religion nĩ kĩhonge mwanya, twana twitũ nĩ kĩhonge mwanya, wĩtĩkio kĩhonge mwanya, tradition, culture, all these are politics. Nakĩo nĩ kĩhonge kĩngĩ. We must not treat our electoral processes like life and death moments. It is true. Kufa kupona ati rĩu weri nũrendaga gĩtĩ no hihi no akĩhĩtia. There is nothing to die for. It is true. Absolutely nothing. Tondũ rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũmbunge wa gwitũ etagwo Chege, Kĩrago wa Chege, engineer. Engineer rĩ, tiwe warĩ mũmbunge witũ 92. There was another man. Onai? Gwitũ actually Limuru rĩ, nĩkuo kwaumire mũmbunge wĩtĩtwo bara ĩno ĩhaha. James Gishuru. Bwana. Wacha? Bwana. Limuru, it has been a prestigious place. Na prestige ya Limuru rĩ, yũrĩire moko-inĩ ma maisha ikuhĩ. I remember. Bana. James Gishuru wali wa Limuru. Yes. A very great leader. A colorful man. Onai? A colorful statesman. Yes. Waikũrũkaga na ithabu rĩa bũrũri. Otigaru nĩ matukũ wamenya ũguo rĩ, ngoro yaku gatiga kũmekĩra ũrikuinĩ mũnene ũteti-inĩ na ndũkae kwĩhĩtĩra rĩrĩ. Tutina bata wa kwĩhĩtanĩra. Watigiru gĩa kwĩhĩtanĩrwo ati if this doesn't happen, ati nima Ngai Ruto Ngai agĩthurwo Ngai ona ti ucio rĩu reke ngwĩre ucio na nĩehere ucio ndigwĩra ũkĩmũhũthĩra ũguo, reke hũthĩre mũndũ wĩ closer home. Ngai wa matangi agĩthurwo rĩngĩ rĩu no tũkuire. No, we will not die. We will still live. We will still be here. No athurwo na no age. It's true. This is just politics. Whoever you support, no athurwo kana age. Tarũ niĩ rĩ, at a very personal level, ta mũikari ũmwe wa andũ a Kiambu rĩ, ũmwe wa aikari a Kiambu rĩ, I do not support Governor Matangi. Ndionaga maũndũ marĩa ekaga. Kwĩrĩ mũndũ ngĩndoragia atĩrĩrĩ, rĩu governor tone akĩmũheaga ngũrũwe na we ũkomborete kũrĩa cia kuigaga kũ gacui gaku ũrithagĩria kũ nawe mũkombori, you know, niĩ ngona ideology station ngona si sio weta gacui yeta kaguku. Does that mean in the rare event ati Governor wa Matangi nĩ athurwo rita rĩngĩ 2027 I would die? I would not die. No. He still would serve. I'd embrace him. Yes, I would say. Useme, okay, direta go policy icio no akiri na gaka kamwe. I will move with this. Ni uhoro wake. No ni atiriri. We must not position ourselves like we are dying of our kalau. Utigiru gĩa gukwira kuu atiriri uyu ri kada ici ri tariu hena kada ya Jubilee, hena jaba ya Jubilee iretwo Kigwa. He sounds like a sober man, a very sober man. He's not being discussed within our conversations. Siasa ya bũrũri ũyũ gana siasa cia karau. Why? We are blinded by DCP and UDA. Turauga atiriri nĩgũcaina nau na mũcina nĩgũcaina na mũcina guo mũno ũngĩtukauga nĩ gotho nĩ DCP hena karũmbo karainwo na karainithio nĩ metho ndirakaigua hena karũmbo karainithio nĩ metho karerwo atĩa Ngai ati anga
Karino ta ka mau. Watu ripoto tino to atiritho. Atiritho. Ena karubo karaino in favor of Ngodho. Another song is being sung in favor of Gushaina. Mundu wa Jubilee this man wa Jubilee oreto kegwari ni ndamathikiria hindi ya debate. He sounded like gatagati kaya ataturi. He sounded like he probably would be the best candidate. Is he being discussed on these conversations? No. Because we are blinded. No ni atiriri. When will we as a society start embracing policies beside political parties? Because that is what is killing us today. By the end of the day, teiguaga kuria gwitu Kiambu Ngai oi keradu oi Ngai andu aitu mutitigana andu aya ngero atiriri de uria mukiandikite huko ugitura inye oya ndo atinga ende kindu ugitura mwana kwa liko 74 aliko oya wa you wanyita gatuika totally dismissed wanyita the people who dismissed me today eja begeta o maina ni tutungana ngamira atiri na muthuri kwita Babashiro wa Elementaita thiari ngiduka-ini gwake ndathi kugura kamugate ngamira atiri Babashiro kama umwero akanjira Ngai ni airire atiri I was being dismissed then. Why? Because we overlook policies. It is true. Tugakwama in political parties until when? Karaure next weekend. Ni tigako kiri githiru. Tene. Ni tugako twambeirie kuriganirwo riu. Tene angikorwo ri. Ona kanitha. Ako gitigutirio ABC ni rerumite kini. Ona kwiruma kini. ABC ni rerumaga kani. Kanitha. Ekoiga ona kanitha yetu kindu ri mumenye sadi no ino muthethure ako mutithethure tiari ageni agitio ri hanyu sadi ni mwe atigara mohoro-ini maitu ithari kihanda. Gachagua naitikite kunyururia mukana wa kamiti ya IEBC wa kwenda kurugamia githurano kinini gia Karau. Makiri ma mbeũ njithi kugunekana kigena kia nyota tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa kũrongoreria mũigana wa andũ thĩinĩ wa thĩ. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmathomerwo Inooro hwainĩ mothe thaa ĩmwe. Dauti hari atariho au kuingatwo ni uhuthu. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithari handa. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Mwana amera magego ona korona omeri ni mafatarite guthingatirwo ona nginyagia magego mairia uririkane ni tugufatara kumarora na nindakuheire thiri ya gukoragwo atio kioya gatambayo kamahura no kahura wego gatigira ni mathera ningi agikorwo hitaringi mwana ni akinyia ihinda riake ria kwambiriria guthambia magego ririkana ndukamutukanirie dawa ya andu agima na dawa ya ciana amu ni kuri dawa ya guthambia magego kana gukinya magego ya andu agima na ni kuri dawa ya ciana gitumi niki ni tondu chemicals iria cire dawa-ini cia andu agima cia gukinya magego ciena hinya makiria na no irituhere kanwa ka mwana waku gukiri uguo wathie kugurira mwana waku dawa gukinya magego itikira kurora atiriri ino ni ya twana na ni kuri ikiro ka miaka 2 guthie uguo nginya miaka 12 guthie uguo nginya dawa ingihuthirwo ni andu agima ona kana makinyitie ukuru wa miaka 18. Githomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iregiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathĩna mangĩ ma magego. Watua kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook
GFF. You can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Amwendia tweke ngombonga ya mutuire munene Yusufu endio ta ngombonga ya mutuire faro Ena moro Yohana mwana wa Ngoria Osiarero Thena ine na torera thena ucio Utorombo ya wito wega wakenda ko Atore onge toaro areo kona nwego kurathima Tarena moro Yohana mwana wa Ngoria Osiarero Thena ine na torera thena ucio Utorombo ya wito wega wakenda ko Atore onge toaro areo kona nwego kurathima Shothereria twi twairwo ni mwathani Iheo njega ta kimaci urite irathimo Itume twendio ta ngombo bururi wa kuraya Yusufu endio ta ngombo ngai ya mutuire bara Osiarero thina ine na turire thina cio Utorombo ya wito wega wakenda ko Utorombo twaro areo kona nwego kora au ati undu tanganja ati muturumbuia ndakomaga neguo kiu ni kiugo gia bata muno gia kuhingana kio riri tabarira ya muthenya wa muthi na tutire no ndungi ni gukiumagara no gucokeria muthikiriria ngatho tukwire thengio muno we muthikiriria ati ni twauna wiki no muthi kuma riria twambaniriirie nduri uratutiganiria ngai atukinyaniria ni tugacemania o haha muthenya wa Monday turainuka ku reke tuinuke kuri atumia ginya Friday wega ti kwega kuri aria twethurire njitagwo karwimbo mukuri ndu wa mutimi omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Natumana DJ MCJ OJ nani mwingine wewe bana we umuthi dikire guku umuthi wi mtaa ndu wa Mugithi Nights ni kuma thenya na nuthu ndio na mundu etagwo JB Maina JB Maina the legendary yes kau ne gwenda kwirorerwo kware na rucio nenda mu invite Dashi hare maroroi kirafu gitagwo the Anchor Address bana Anchor Address hare maroroi ndio muthenya wa rucio nigakorwo kuo tune mundu etagwo Waithaka wa Jeni kogo mugari ukahari Anchor Address yo horo nene hau ne hega taki thenge muno muthikiriria nie njitagwo DJ the award winning DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe wewe ni ati ugai atiriri ugia na ihinda ria umwana ke murega ndimuhure niki arwa ni aramakia thuri ngai yani manjeneti ijitawo ithe wa irimu. Bye bye. Nairobi hoye motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mũkana wa kamĩtĩ ya IEBC wa kwenda kũrũgamia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau. Makiri ma mbeũ njĩthĩ kũgunĩka na kĩgĩna kĩa nyota gũkũ bũrũri-inĩ na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mũthĩ wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũigana wa andũ thĩinĩ wa thĩ. Ona mĩonere ya
irio yako ciana ici rĩ no thĩna koguo nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere ũkĩongererekaga rĩ thaa icio ũrĩa nĩ ũgũikara ũkinya handũ ugeruo either kamwe kana ona kareme. We will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Olkalau. You IBC commissioners are dining with the state to procure and deliver an unfair and predetermined by-election result in favor of the ruling party's candidate. This is a by-election that requires normal general security attention, and we've said that anybody who is going to break the law will face the law. Tumuonie wendo bado tondu nuraruta mutumia enada akana emurito ni ageragira maundu maingi muno kimeciria. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni anyururitie kamiti ya mihaka na ithurano IEBC kurumirira mukana wayo wa kurugamia kana gukanja githurano kinini gicigo-ini kia mbunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua. Gachagua augite kungikinya githurano kiu ni gikurugamio makamishina IEBC no muhaka meharirie gutiga wira na tora mwandikito Mwangi wa Maina aratariria. Gachagua augite ino yaya gukorwo ni njama nyandanduku ya ukarugamia kana gutiria ithurano nene cia mwaka ukite. Akiaria na andiki ya mohoro cikaro-ini nene cia kiama kia DCP mutongoria wa kiama giki Rigathi Gachagua ni anyururitie miario ya muikariri gito wa komishoni ya ithurano na mihaka Erastus Thekone igi kurugamia kana gukanja githurano kinini kiumia giukite gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau kumana na mihuhu ya ngui na mbara. Olkalau has been very peaceful. There has not been violence of any magnitude that could cause anybody to cancel or postpone an election. The people of Olkalau are very peaceful and there is no violence between the people of Olkalau among themselves. Gachagua oritie IEBC guteaniria riciria riri akiuga komishoni ino ni yagire gutashukia makinya ta maya kuria gwicirigite kwiyumiria na guthoga mihango ya githurano. There is no violence in Olkalau. Violence was in Malava, you never stopped it. Violence was in Narok, you never stopped it. In Kaspul, Kabondo, people were killed, you didn't stop the election. You are now being used by William Ruto to postpone the election because he knows he faces a humiliating defeat next week. Mutongoria uyu arekwa mihuhu ya kurugamia githurano kia Olkalau yaya gukorwo ari njamada ya gukarugamia githurano kinene kia mwaka wa 2027. I am persuaded and I think I'm right. This is a scheme by William Ruto, knowing he's in trouble from Kenya and he'll be voted out next year, to use Olkalau by-election as a precedence where they postpone the by-election on account of perceived unanticipated violence. And then next year, the government can cause violence across the whole country. And then the IBC commissioners can say, just like we did in Olkalau, we are postponing the general election. And then William Ruto can continue being in office. Na kugikinyanira ati IBC ni kurugamia kana ikanjira aikari ya Olkalau githurano. Gachagua augite makomishona a IBC na ono muhaka mehariria kuoha mirigo na matige wira. And that is what will happen. And we will ask the people of Kenya to demand that they must leave office. This is a very simple by-election. What is this? That you cannot organize good security around one constituency. That you cannot deal with rogue ministers and PSs in one constituency. How can you come and tell us that you can manage a general election if already you are developing cold feet? But they are not developing cold feet. They have been told to postpone Olkalau. Hindi uyu Gachagua uritie President William Ruto kuhe atongoria mung'ethaniro mweke wa kwiaria kuri muingi ota uria aheirwo ihinda ateguthumbũrwo ni President Muhuru wira ona mahitanitie. Please William Ruto, why don't you face your former deputy on Thursday on the ballot? Tuheshimiane kwa debe, because politicians are known by political weight. I don't have a gorilla war outfit. Why are we fighting on a platform of violence? Hiyo tuachie polisi na criminals. Mimi na William Ruto ni wanasiasa. And the platform ya wanasiasa kupimana nguvu ni debe. Na kuuliza wewe ndugu yangu William Ruto, Uhuru Kenyatta never unleashed violence on you. Girifotera Inoro FM kuma wafici nene cia kiama kia DCP mucini munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na kamiti ya mihaka na ithurano IEBC ndiri na gitumi gia kurugamio na kana gutiria githurano kinini gicigo-ini kia mbunge kia Olkalau. Atongoria matiganite a kiuteti mwaho-ini wa thirikari na mung'ethaniro nio maheanite uhoro ucio
makiaria hindi ya mĩcemanio ĩtiganĩte ya campaign mwena wa Ol Kalou toria mwandĩkĩtwo Simon Ngure aratarĩria. Taũni-inĩ ya Ol Kalou na Gatarwa mwena wa Mawingu nĩkuo ateti matiganĩte mwaho-inĩ wa thirikari wa Kenya Kwanza o hamwe na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro matabanĩirie mĩcemanio ya kambĩni na kũhũthĩra mweke ũcio gũkĩrĩra komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ kuga no ĩtĩrie kana kũrũgamia gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou kũngĩkorwo na itũmi njiganu cia gwĩka ũguo. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege makiuga kĩama kĩa UDA nĩ kĩharĩirie wega nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu. Kwa hivyo msitishie wanakarao, kwa sababu pia wanakarao ni wa Kenya. Wao wenyewe wako tayari, hawajasema hawako tayari. Kama nyinyi hamko tayari, mtuambie hiyo ofisi yenu mlipata miaka mingi, mumefanya kazi gani? Sisi tumechoka na uchaguzi ambaye tayari tumechinda kuahirishwa, na sisi hatuna shida na mtu yote. Uchaguzi ukuje kesho, tutawachinda. Uje wiki jao, tutawachinda. Hii hapa Ol Kalou hawana bahati. Ateti mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro maugĩte no mũhaka gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou gĩtabanio ta ũrĩa kĩrabangĩtwo. Seneta wa Nyandarua John Imetho na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa makiuga mũingĩ wa Ol Kalou nĩ ũkoretwo wĩigĩte thayũ na ũguo marĩ na kĩhoto gĩa kũrũgamĩrĩrwo mbunge-inĩ. IEBC must proceed with the by-election and allow the constituency to speak in the language power fears most, the vote. It has never been, it will not even be in Ol Kalou and Nyandarua. This is not a counter of violence, but that does not mean that we shall not protect and speak for our people. Nakĩo kĩama kĩa Jubilee gĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ithurano Kĩambi Gĩtũra na mũhũranĩri gĩturwa kĩa Ol Kalou na tigiti wa Jubilee Wilson Kĩgwa maugĩte IEBC ĩbatiĩ eherie ũrĩa ũrahaka aikia a kura no ti kũruta mũkana wa kũrũgamia kana gũtĩria gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou kũrĩa ningĩ makinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũthingata thayũ. Kahinda gaka gatigarĩte ga thikũ nini maige thayũ maikare mendanĩte tondũ itũra rĩrĩ thutha wa gĩthurano tũgakorwo tũgĩikara gũkũ taikaria gũkũ. Agĩkorwo chairman wa IEBC ena ũira atĩ kũrĩ andũ mahakanĩte hatirĩ handũ rwaigua candidate witũ akĩgwetwo kũndũ arahakana kana kũndũ arutĩte haro kahinda kau gothe ga thikũ 50 rathi gũthira. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na thutha wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kuga ya gũcũngĩrĩrwo gũkanja gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua angĩkorwo ciĩko cio hagũku wa ũgitĩri nĩ igũthiĩ na mbere hamwe na ateti kwaga kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya ithurano. Rĩu rũhonge rwa borithi rugĩte nĩ rwĩheanĩte kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Na mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Lagat akĩaria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ augĩte thirikari ndĩkũhe kanya imaramari iria cikoretwo ikiagagia mũingĩ. Mwandĩkĩtwo Theuru wa Mbogo nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC wa gũkanja ithurano nini cia Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri na ciĩko ingĩ mũgarũ na mawatho ma ithurano. Rũhonge rwa borithi rugĩte rũrĩcemba kũiga thayũ mbere na hĩndĩ ya ithurano nini iria igatabanio kana ga kiumia gĩũkĩte. This is a by-election that requires normal general security attention, and we've said that anybody who is going to break the law will face the law. We have enough security in that particular area of Ol Kalou, and there's no space for anyone to organize criminal activities in that place. Whoever that is going to do that will definitely be on our police radar and will be arrested and prosecuted according to the laws provided for. So Ol Kalou is just like any other place, will be managed. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa borithi wa Kĩganjo hĩndĩ ya gũthũrima na gũbanga mũrutĩre wĩra wa rũhonge rũrũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte, mũnini wa Inspector General wa borithi Eliud Lagat augĩte thirikari ndĩkũhe kanya imaramari iria cingĩthoga thayũ mwena ũcio ũndũ ũmwe na mĩena ĩngĩ ya bũrũri. We live in a country that is governed by its constitution, and as the police we have a mandate to
to enforce those laws. There is no room for any criminal activities. Our mandate is clearly that we deal with it. I've encouraged the officers here today that anyone perpetuating this crime and advancing this crime, they should face the full law. Hamwe na uguo akiuga aria magucugira na guthoga thayu wa muingi guhetukira mbatuni cia nyanake na imaramari ni magutungio makinya mahiu ma kiwatho hatari muthutukanio na kuria maumite kana iturwa iria mari nacio cia utongoria kana uteti. Those small issues, those are very small percent of persons, those are criminal gangs. We are not yet going that direction you're talking about, but we have a capability, we have the ability to deal with these wounds square. And you are going to see that the IG and the minister is very clear on this. And as we have the capacity and the ability to deal with them. And in a short while, you will see that the issue of goons is going to be handled in the best way possible. Hadi Hainoro FM kumaka untea Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Na thirikari nĩ rugũririe itena rĩa kerĩ rĩa kĩgĩna kĩa nyota kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ magunĩkire na kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara nini na makĩria ma mbeũ njĩthĩ 48,000 nĩo mamũkĩrire kĩgĩna kĩu itena rĩa kerĩ kũrĩa makinyirie rĩu ciringi 50,000 cia kwambĩrĩria biacara na wangĩ 33,000 mamũkĩra ciringi 25,000 cia ikereka rĩa mbere rĩa kĩgĩna kĩu. Igongona rĩa kũrugũria ũheani wa kĩgĩna kĩu rĩtabanirio gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto kũrĩa nao maabitha angĩ a thirikari marugũririe ũheani wa kĩgĩna kĩu kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ torĩa Sam Njuguna aratarĩria. Nairobi hoye! Kajiado hoye! President William Ruto atongoririe igongona rĩa kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩgĩna kĩa nyota arĩ kĩwanja-inĩ kĩa Ulinzi Complex gũkũ Nairobi kũrĩa arugũririe makĩria ma bilioni 3 igĩtanywo kũguna mbeũ njĩthĩ makĩria ma 122 guothe bũrũri-inĩ. Leo vile nimesema tutawapatia hawa vijana wetu 122 shilingi bilioni 3 waanzishe na kuendesha biashara zao. Kĩgĩna kĩu nĩ ikereka rĩa kerĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ 88,000 mamũkĩrire mũigana wa 25,000 angĩ 33,000 makĩamũkĩra 25,000 cia ikereka rĩa mbere. Aya nĩ amwe arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna kĩu. Nikaongeza kwa ile pesa nilikuwa nayo kidogo, nikanunua jeneza kadhaa 5. Nikaongeza pesa nyingine mfukoni nilikuwa nayo nikachukua vifaranga kama 50. President akiuga ũhotani ũrĩa umanĩte na kĩgĩna kĩu nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa andũ mangĩhũrwo njeki mangĩcangĩra wonjoria-inĩ wa bũrũri, uge ũrĩa mũnini wake Kithure Kindiki anyitĩte mbaru arĩ Naikuru. 50,000 pesa kidogo. Kama unafikiri pesa ni kidogo, wewe kuja utuletee mingi zaidi. President agĩatha honge ingĩ cia ũkombithania wa kĩgĩna kwarĩra njĩra cia kũhũra njeki arĩa magunĩka rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ. Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, Kenya Industrial Estates will develop the products that will allow you to get the next resources. Maabitha angĩ a gĩthirikari arĩ hamwe na maminista matongoririe magongona ta ma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri magĩthingata andũ ethĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩu na ũbacĩrĩri. Hiyo yote ni bidii, ni kujituma, ni kuwajibika kwa serikali yetu ya Kenya. The national government, their own initiative and improve. Na hĩndĩ ya igongona rĩu gũkũ mũciĩ wa Nairobi, President no ahũrĩire ndebe matacukia ma thirikari yake harĩ kũrũngaria ũtonga wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ oro ũndũ ũmwe na matukũ-inĩ magoka. Generational equity, that the generations that are here today will have their stake, but also the generations that will come after us. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia Nyeri, Murang'a na Kirinyaga nĩ mamũkĩrire mbeca cia kĩgĩna kĩa nyota kuma kũrĩ thirikari nene. Na tũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria mĩhang'o ĩyo ĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ihũra ĩgĩtongorio nĩ maabitha ngũrani a thirikari.
Andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyeri na Kirinyaga manyitanĩire na aruna wa Murang'a kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa mekwamũkagĩra mbeca ici kereka rĩa kerĩ magĩtarĩrio ũrĩa imateithĩtie na arĩa mekwamũkagĩra rita rĩa mbere makĩheana matanya mao. Njĩtagwo John Mwangi nyumĩte kaunti-inĩ ya Nyeri na ndĩ beneficiary wa Nyota nĩ hĩndĩ ndĩroya cia kerĩ na ciakwa nĩ ciaingĩra 2022 rĩu nĩ ngũthiĩ gũ support business yakwa. Cia mbere ndoire ngĩiga biacara ya kwendia mũcere rĩu ngũthiĩ kũmĩ support. Ndambĩrĩirie na kilo 40 cia mũcere na so far so good thaa ici ndagĩra mũcere kilo 110. Njĩtagwo Peter Marufo Njoroge kũndeithia gũthiĩ na mbere na project ĩrĩa ndenda kwambĩrĩria ya kũrĩithia ngũkũ kũrĩa Mũcũngũ Sagĩcage Sabiri Ward. Nĩ mĩhang'o ĩgũtongoragio nĩ Minister wa waki wa nyũmba Alice Wahome na mũrunawe wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui. Maabitha angĩ megwĩkinyĩtie nĩ andĩki a karu ministry-inĩ ngũrani wa mathako Elijah Mwangi akĩũria andũ ethĩ kũhũthĩra mbeca ici na gwĩkũria. Nasema pesa 176,375,000 zitaingia hapa leo. Na ni muhimu wale walikuwa na doubts, the doubting Thomases should now stop talking and support the youth. Serikali iko na miradi kadhaa ya muhimu kwa youth, ni hii muradi wa Nyota. Wana youth, tusikubali kuingiliwa, tusikubali kuchokorwa, tusikubali mambo mingi. Let us be focused because this opportunity is available for the youth. Maabitha angĩ megwĩkinyĩtie nĩ andĩki a karu ministry-inĩ ngũrani wa mathako Elijah Mwangi akĩũria andũ ethĩ kũhũthĩra mbeca ici na gwĩkũria. Nĩ mũthomithĩtio mũkerwo maũndũ marĩa mũbataire gwĩka, ũrĩa mũbataire kũmenyerera mbeca ici. Jeshi mũtikahũthĩre mbeca ici ũru, mũtikagĩri kũiga mũndũ agĩkorwo hena mũndũ, mũgathiĩ kũnyua mbeca ici reke cigũteithie, reke cithiĩ wĩra-inĩ wa biacara nĩgetha ũkũrie wĩra ũcio ũrarĩ naguo kana ũhingũre wĩra ũngĩ mwerũ. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ orĩtie magavana arĩa angĩ gũtigĩrĩra thirikari cia kaunti nĩ cianyitĩrĩra aya na kũmahe rĩera rĩega rĩa wonjoria. Mimi kama gavana wa Kirinyaga ningependa kuwapatia ka boost kila wale ambao wako kwa second tranche, tuongezee kila mtu shilingi 10,000. Tutapewa list. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene amu mbeca ici mũndũ aheo iticokagio. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na kwa rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley makĩria ma mbeũ njĩthĩ 6,000 kuma kaunti-inĩ 3 nĩ magomanire kaunti-inĩ wa Uasin Gishu kwamũkĩra kĩgĩna kĩu. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Minista wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũtongoririe mĩhang'o ĩyo kĩwanja-inĩ gĩa Sports Club gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu augĩte atĩ thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwerera mĩtũrĩre yao kũhĩtũkĩra kũmahe mbeca icio iria augĩte nĩ kũmateithĩrĩria kwanjĩrĩria biacara. Mũbango ũcio ũkĩgathĩrĩrio nĩ atongoria amwe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tunataka kuwa encourage, tusiseme tunatafuta kazi, tuseme tunatafuta biashara, na nyinyi wote mmeweza kusaidiwa leo ndio muweze kuanzisha biashara, and we want to support you because you are the future of our country. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mbeca icio maugĩte atĩ nĩ kũmateithĩrĩria kwanjĩrĩria biashara ciao. Hiyo biashara imenisaidia, nilikuwa nimewacha shule. Shukuru sana rais, ni kama amenirudisha shule na imenisaidia mamangu haizikosa kakitu na watoto wakosi pia kakitu nyumbani. Tunafanya biashara ya welding and fabrication. Kwa sasa through the office of MCA we registered a group. Now we are running the third LPO. So kwa sasa kazi inaendelea vizuri, nimeacha welders. Mimi biashara ninafanya ni biashara ya kuku. Kwa faida yenyewe ambayo nilipata sasa ni budget pesa yote nimeweka niko na like 50,000. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tũgĩtigana icio cia Nyota rĩu tũhũgũkĩra riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndĩku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa rũciũ thĩ yothe ĩgakorwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa mũigana wa andũ thĩinĩ wa thĩ. Itũmi ngũrani cikĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte aciari mathiĩ na mbere na kũnyihia mũigana wa ciana iria maragĩa. Na tondũ mwandĩki Joseph Wachira aratarĩria imwe cia itũmi iria ciĩyumĩrĩtie nĩ ũkĩa mũnene, ũhũthĩri wa njĩra ngũrani cia kũbanga ũciari gatagatĩ ka mangĩ maingĩ.
Kuringana na ndari cia thĩ nĩ atĩ kuoire mĩaka 100 nĩguo mũingĩ wothe wa thĩ ũkinye andũ bilioni 1. Ĩndĩ thĩ wa mĩaka 200 marĩa marũmĩrĩire andũ acio makĩongerera na maita makinya 7. Gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2011 thĩ yothe yarĩ na andũ bilioni 7. Gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2021 marĩ andũ bilioni 7.9 na gũkinyĩria mwaka wa 2030 thĩ yothe ĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo na andũ bilioni 8.5. Gũkinyĩria mwaka wa 2050 gũkerĩgĩrĩrwo thĩ yothe nĩ ĩgakorwo na andũ bilioni 9.7 na rĩo gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2100 andũ aya magakorwo mongererekete na gũkinya andũ bilioni 10.9. Ndari ici ikĩonania kuma mĩaka-inĩ ya 1970 atumia nĩ mathiĩte manyihĩtie ciana iria magĩaga kuma ciana 5 nginyagia 2 arĩ nĩ gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2015. Rĩrĩ thĩ yothe mũthenya wa rũciũ ĩrecũrania ciĩgiĩ mũigana wa mũingĩ thĩinĩ wa thĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna andũ matarĩrĩirwo gũkinya milioni 58.4. Mũingĩ na makĩria aciari arĩa matarĩ aniaru magĩtarĩria itũmi iria iratũma andũ matikagĩe ciana nyingĩ. Ici mĩthomithĩrie ya ciana thaa ici nĩ mĩritũ mũno. Ona mĩonere ya irio ya kũhe ciana ici rĩ no thĩna. Ũguo nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere ũkĩongererekaga rĩ. Thaa ici ona nĩ ũgũikara ũkinya handũ ugeruo either kamwe kana ona kareme. Itongaga nĩ kĩrega thĩna kau. Itonga kuma tene rĩ. Ndidio kana nĩ mathaa matonaga. Ũgakora gũtuĩkaga mũthĩni to magĩtwara harĩa riko na mũtumia rĩ. We no kũmwĩra mwĩra tũcoke naki. Njĩtagwo Ciro kuma gũkũ Maragwa Mũrang'a. Harĩ hĩndĩ ĩrĩa ingĩkona nĩ ndahota kwĩhũnia niĩ mwenyewe hĩndĩ ĩyo nĩ ngona kana nĩ ngagĩa kana. Yes. Tarĩ we ũbangĩte gũkagĩa tũigana? Niĩ ingĩgĩa tũingĩ no nyambire ngĩe kamwe njoke nyone hihi tarĩngĩ kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũgũkorwo hana rĩ hĩndĩ ĩyo no menye kana no nyongerere no ndingĩkĩria kamwe. Kuna wakora hena mũtumia wagĩire mwana akĩgeria kũgĩa nomo akĩremwo. Hena limitations ya CS wakora mũndũ angĩhota kũgĩa more than ciana 3 through CS. Ũndũ ũngĩ reciria nĩ economic hardship. Kwarĩ na mĩgũnda atĩ mũciari angĩingĩrire hau arĩme agĩe mbembe arĩme mboco na hena ka kitchen garden. Thaa ici mĩgũnda nĩ yagire mĩaramano. Nĩ tũcunjĩ andũ no gwaka makaga. O kumana na andũ aingĩ gũkorwo magĩetha mawĩra ma wabici gatagatĩ ka mawĩra mangĩ makĩhũthĩra na njĩra nene njĩra itiganĩte cia kũbanga ũciari. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. No twende kũmenya we hihi nĩkĩ gĩtũmĩte ũnyihie mũigana wa ciana iria kana wĩkĩre gavana ciana mũciarĩre wa ciana ukona andũ aingĩ maragĩa kamwe twĩrĩ mathi mũno tũtatũ. Nĩ tuona kũrĩ na amwe mareka ũguo nĩ ũndũ wa gĩkĩro gĩokia nĩ gĩthiĩte na mbere na kuongerereka mũno. Mũkuru wa thĩni na itonga no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kwararama. Angĩ nĩ ũhoro wa njĩra cia kũbanga ũciari na nĩ kũrĩ ona nginya thĩna wa infertility. Nĩ kũrĩ andũ mũndũ arageria kũgĩa mwana na njĩra ciothe na akaga. Itũmi nĩ nyingĩ na nĩkĩo ũraigua mũigana wa andũ thĩinĩ wa thĩ ũthiĩte na mbere na no ũrathiĩ na mbere na ũkundera handũ hakuongereka na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũnyiha maranyiha. Nĩ tũkwamũkĩra mawoni maku nĩgetha nawe atwĩre hihi mawoni ma ũrona tarĩ kĩgĩratũmana kana we mwene ũraga kũgĩa twana ta tũrĩa mami wanyu agĩire kana cũcũ wanyu agĩire nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo atumia tene magĩa nginya ciana 10 ciana 8 ũmũthĩ ũyũ mũndũ wĩna tũingĩ nĩ tũtatũ na andũ aingĩ maragĩa kamwe twĩrĩ na mũndũ akaiganĩra. Twambe tũhiũke matũra-inĩ tũmenye ũrĩa matũra maitũ maregariũra nĩgetha thutha ũcio tũrike tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo morĩtio ithurano-inĩ ici twerekeire cia mwaka wa 2027 gũgathura atongoria arĩa mamarutĩire wĩra ithenya-inĩ rĩrĩa makoretwo makĩgonderera mawĩra-inĩ mao. Amwe a atongoria aya hĩndĩ ĩrĩa mona kanya ga kwarĩria mũingĩ matũra-inĩ maraumania na kuoya mweke ũyũ harĩ kwĩhũrĩra ndebe na gũtarĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhingĩria mũingĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩrĩa makoretwo marĩ wathani-inĩ. Niliambia watu
mimi mwaka wa 2027 sitakuja kupiga kelele, na kuwa nikisema mlinichagua. Barabara ya Church Road haikuwa na lami, sasa iko na lami. Mlinichagua ili ya barabara ya Tueso ilikuanga ni matope, saa hii hiyo barabara iko na lami. Shule Ongata Rongai haikuwa na madarasa zimekaa vizuri, haikuwa na madarasa za kutosha, lakini wakati wangu nimeongezea madarasa na tukarenovate zile za kitabu. Kama umetoka area Ongata Rongai pale Helena ilikuwa ni shida, lakini saa hii kutoka upande ya Helena barabara tunaweka nini? Lami. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Riu ni tuigire Kiambu County twiro ria gutari. Ucio wa makarofia na kahua ni wongererekete na gikiro kinene matũra-inĩ ma Gatũndũ ya rũgongo. Munini wa County Commissioner Margaret Bogua akiuga arĩa mekũnyitwo matikwerisha rũcamio rwa watho. Kando na kuiya makorofia kwina andũ angĩ ona handũ ũkĩiye kahua ũrakahora kĩhua gĩothe ũkaumiria nakĩo. Rekei ndĩmũthaithe ũcio tiganai naguo. Ũngĩnyitwo ũiyĩte kahua magũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũruta. Watho ũrĩa wĩho wa gũkũruta ũiyĩte kahua na wa mũico nĩ ũici wa transformer. Aikari mathiĩte na mbere na kũririkanio atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa o mũndũ gũtigĩrĩra matũra mao marĩ na ũgitĩri. Na kitu moja nataka kutisisa kwetu sisi wote ni kana kwamba security is a shared responsibility. So sisi wote tuwajibike, tushikane mkono, tuhakikishe area yetu iko na security ya kutosha. Ndeto Kimurutio kuma Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Eragia na kansorasi ni nyuaga dawa ni thesago cindano ni arĩa makoragwo makĩvota kũvũrana mĩrimũ ya meciria gũkũ maikarĩgĩte watarani kaunti ya Kirinyaga Kamau wa Mũcira agĩtarĩria ũrĩa mathĩna maya makoragwo makĩoneka ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩvũrwo namo. Mĩrimũ ĩno ya meciria nĩ ĩtũmaga andũ meke maũndũ maingĩ mũno. Wabota kuona mũndũ akĩthiĩ ũguo na njĩra akĩaragĩria wika, wabota kuona mũndũ ndarabota gũtara mbeca tondũ nĩ atete karĩko. Mathabu maratwĩra atĩ kuma mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ mothe mathiaga kwetha ũteithio thibitarĩ, ũmwe wao akoragwo ena mũrimũ wa meciria, na andũ ana thĩinĩ wa 10 magakorwo mũrimũ ũrĩa mena wa meciria nĩ mũrimũ ũngĩthondekeka. Angĩ nĩ mugĩte nĩ mathĩna makoragwo makĩonekana na mangĩ no makorwo magĩũka kũrũmĩrĩra kũvica kwa ngarama ya mũtũrĩre o vamwe na maũndũ mangĩ matiganĩte. Una maũndũ marĩa tũmetaga constraints bena maũndũ makũvivinyĩte. Andũ aingĩ nĩ gũkua makuaga thĩ ĩno yothe magateng'era nĩ maũndũ marĩa matangĩhota. Riboti na Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Nĩ tuhungure kaunti ya Nyandarua. Atwarithia a nduthi cia bodaboda matũra-inĩ maingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou kaunti nene ya Nyandarua no mathiĩte na mbere kũria na kũnyĩrĩria mũingĩ na atongoria mũno ateti gũthingata thayũ. Ateti make siasa cia thayũ na siasa itangĩgayũkania raia ya gũkũ Kalou. Viongozi nataka amani iendelee venye tulikuwa. Nataka chaguliwe bora kuwe na amani. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩruta mũkana mũhiũ wa gũcenjia gĩthurano kana gũgĩkanja kũrũmĩrĩra gũkorwo ĩkĩamũkĩra mateta matarainie ma ciĩko cirathi mũgarũ na mawatho ma gĩthurano. Siasa nĩ tũĩ nĩciokaga na igathira matũtige na thayũ. Ngĩribota Ndeto Kimurutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. na namba ya andũ thĩinĩ wa thĩ kana mũigana wa andũ thĩinĩ wa thĩ ũthiĩte na mbere na gũkundera kana nginya ona ũhoti wa andũ gũthiĩ na mbere na kũgĩa ciana nyingĩ kumana hihi na mathĩna matiganĩte ta mathĩna ma wonjoria, maũndũ megiĩ economy, andũ maga mbeca mũno nĩ maremagwo nĩ kũhota kũramata ciana icio, na kũrĩ na maũndũ mangĩ megiĩ ũhoro wa mathĩna ma fertility, kũrĩ na mathĩna megiĩ
ona kubanga uciari na mangĩ maingĩ na mangĩ ona no mũndũ gũtua matua make akauga niĩ ndikwenda kũgĩa makĩria ma kana kamwe nĩ tondũ kũringana ũrĩa mũtũrĩre wakwa ndĩrona ũhana ndingĩenda kũrehe kana kangĩ gatuĩke ga gũthĩnĩka kana nduĩke wa kũhoyaga ũteithio. Itũmi nĩ nyingĩ na no twende kũmenya we gĩtũmi gĩaku we gũkinyia namba ĩyo wĩnayo ya twana tũu twaku na nĩ njũĩ andũ nĩ mendete twana mũno ningĩ nĩ kwagĩire kũrĩa angĩ ningĩ maga kũgĩa twana tũingĩ nĩ ũndũ wa complication cia kũheo twana. Itũmi nĩ nyingĩ biũ no tũtingĩcimenya ithuothe ũtangĩtwĩra we nĩkĩ gĩatũmire we ũkinyanĩrie itua rĩu. Na mũthenya wa mũthĩ twamũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa rũciũ rũgakorwo thĩ yothe gĩkũngũĩra mũthĩ wa mũigana wa andũ, na ndĩrenda tũmenye kana hihi ihinda nĩ ikinyu nginya mbunge ya bũrũri ĩkĩhĩtũkiuge gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩgĩa thĩ wa twana tũtũ. Mabũrũri marĩa mangĩ mathiĩte na mbere nĩ maugaga ũguo, nĩ ithe makanyihia namba ya ciana kana makongongerera, no namo nĩ makorwo ma-empower-ĩte andũ atĩ ona wagĩa mwana ũcio either thirikari nĩ ĩgũgũteithĩrĩria kana nĩ ũhetwo ũhoti wa kũhota kũrera mwana ũcio na kũmũthomithia nginyagia agakinya harĩa agĩrĩire, tondũ wĩra to kũrehe mwana thĩ ĩno nĩ kũmũrehe, kũmũramata, kũmũthomithia, kũmũrera wega, kũmũthomithia nĩgetha agatuĩka mũndũ wa bata thutha-inĩ. Na tondũ ndona ndũmĩrĩri ciakwa cina thĩna, SMS cina thĩna, ndĩrenda twambe tũthiĩ mũkwa mũginyagie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, twambe tũnyitanĩre na mũrĩkitũ Johnson Mũrĩithi nĩgetha thutha ũcio tũcoke tũhiũke nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ wa kaunti ya Kajiado. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Johnson Mũrĩithi agũkorwo agĩtũrehera mũmbunge wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ na kuma ũrĩa wa Kajiado Wacuka wa Kiari nĩ ũkorwo na mũtumia kana atumia matũtarĩrie hihi gĩtũmi kĩao gĩa gũkorwo hihi makĩnyihia namba ya ciana iria maragĩa tondũ namba ĩyo nĩ ĩkunderete mũno. Hau kabere ũngĩarorire ndũngĩakorire bamĩrĩ na twana twĩrĩ atangĩkorwo nĩ kwarĩ any medical issue. Ũkora bamĩrĩ na ciana kuma 8 10 na kĩndũ, no ũmũthĩ ũyũ kũringana nginya ũrĩa economy ĩikarire ũngĩona mũndũ wĩna twana tũingĩ arathakĩra twĩrĩ tũtatũ, aingĩ nĩ kamwe twĩrĩ tũtatũ. Mũrĩithi tũrehere mũmbunge Engineer Gacoki Gĩtarĩ atwĩre hihi nĩ atĩa kana thirikari kana mbunge ĩrĩ na mũbango wa kũhĩtũkia watho oro wothe wa kũregulate mũigana wa ciana iria andũ mabatiĩ gũkorwo makĩgĩa gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na nginya ũrĩa economy ĩhana na kũringana no ithuĩ kĩrĩa namba itũ ya Kenya no tũrathiĩ na mbere na kuongereka, no nĩ kũrora gũkorwo na gĩcunjĩ kĩrĩa andũ marongerereka nakĩo tikĩo gĩbatiĩ. Ningĩ nĩ gũkinya mabũrũri mangĩ ũkaigua andũ nĩ maingĩha mũno magekĩrĩrwo governor ndũgakĩrie twana twĩrĩ, wakĩrie twĩrĩ nĩ ũkuohwo so akĩmenya wĩkĩrĩre governor ndũkae gwĩthigithana na watho. Karibu sana Johnson. Ndĩra kũnyitana njĩra yagĩrĩire Mongo Waithera kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo akorwo gĩtaria mũthenya ũmwe tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũingĩ wa andũ gũkũ thĩinĩ wa thĩ. Kwa ivinda rĩrĩ na mũgeni reke akorwo akĩgweta rĩtwa. Kwa rĩtwa njĩtagwo Gacoki wa Gĩtarĩ, MP wa Gũcagũrwo thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga County. Karibu. Asante. Mwecimu twĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa andũ thĩinĩ wa thĩ, kũbana ta bũrũri ũrĩa gũikarĩte nĩ ũngĩenda kana ũrona wonere waku ta kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna policy andũ makagĩa ciana bakĩera kũmenya ciana cigana ũguo? Mũrĩithi ũboro wa kugaga andũ mekũgĩa ciana cigana ka matekũgĩa ciana cigana, kaũndũ kau twagĩrĩirwo gũtigĩra family kwa family nĩ ũndũ kwĩraga ũmbũthũ nĩyo ĩũĩ makamenya maũndũ mao. Kaũndũ kĩũria kĩrĩa tũngĩyũria kĩnene nĩ gũtindĩka thirikari atĩ twagĩa na ciana iria twagĩa o mũndũ agĩa nacio tugakorwo tuna kĩndũ maũndũ ma mathomo nĩ marathiĩ wega, matano health care atumia makĩhingũra kũgĩa ciana nĩ marathiĩ wega, na maũndũ ma health nĩ marathiĩ wega. Tukeyũria ũhoro wa unemployment, mũndũ agatua cira wake, although nĩ nguga tũtigatuage cira na marũrũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ twĩraga o mwana agĩũka Ngai amũtũmaga na thani yake. Okay, asante. Fertility rate gũkũ bũrũri-inĩ ĩkinyĩte atĩa? No njuge fertility rate no ĩkorwo ĩdeclinĩte kidogo, no nĩ ũndũ ũngĩrora ta rĩu population family cia tene 1990s mũtumia ũmwe atagĩrwo ciana 6, no atumia aitũ akĩrĩu maratana twana 3,
koguo nĩ andũ marakorwo magĩ-contain matikagĩe ciana nyingĩ na tũtingĩmoria kĩũria nĩ ũndũ matua mao marakorwo matuĩte nĩ ũndũ marenda ciana ciao itikagerere maũndũ marĩa twagereire no mende ciao ikorwo na education improved, health care improved na maũndũ ma mawĩra improved. Okay, mheshimiwa kũratuĩka Mount Kenya population irathiĩ kĩgwaga na ũndũ kũratuĩka nĩ twatuĩkire nĩ tũkũthiaga nĩ maũndũ ma ũbangi wa sayansi kana gũkorwo tũkĩhũthĩra family planning. Ũndũ ũrakuga atĩa? No nyende kuga maũndũ macio nĩ itua rĩa mũndũ kwa mũndũ no nyende kuga ũrĩa tweragwo nĩ aciari itũ nĩ matũkanagia na kaũndũ kau mũndũ akamenyaga ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga. Ta rĩu ndĩngĩabairwo chance ndĩngĩenda gũkorwo na ciana makĩria 10. Okay. No hĩndĩ ĩyo ndeciragia kũna mathĩna na ona decline maũndũ no ũguo ndĩrauga population 1990s mũtumia Mount Kenya ataragĩrwo ciana 6 no thaa ici maratwĩrĩ no mũno average ni 3. Koguo ĩtiragwa atĩ nĩ ũndũ wa infertility ĩraga nĩ ũndũ wa family kwĩbanga o maũndũ mao na magakĩgĩa na maũndũ ma family planning nĩgetha ciana ciao ikorwo na a great future. No ingĩenda kwanjia andũ a Mount Kenya twĩvingũrĩre twĩragwo mwana agĩũka akarora thani yake ciana nĩ ciũke nĩ cia Ngai reke twĩyũrie thĩ ũrĩa twerĩrwo. Okay, gũtuĩkaga ũrĩa kũrongerereka andũ nĩguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtungata na gũkorwo rĩngĩ ĩkĩbũrana na maũndũ ta ma mĩrimũ wandĩkani na maũndũ ta macio. Ũrona thirikari maũndũ nĩ ĩrakinyanĩria? No nyende kuga thirikari nĩ ĩgeretie ta maũndũ ma mental health nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ ũronire bathi marori marĩa mararekereirio mabiana ta mena equipment cia maũndũ atumia aitũ makĩthingũra na irarekereirio to a number of counties, I think 20 counties na ũngĩrora kinya thibitarĩ citũ nĩ improvete mũno under the county government. Ta rĩu thĩinĩ wa Kirinyaga wĩtwo na level 5 hospital na other 3 level 4 hospital. Koguo no njuge thirikari nĩ ĩrageria na maũndũ ma wĩra no njuge ona thirikari no ĩrageria nĩ ta rĩu tũngĩcoka gwitũ Kirinyaga industrial park ĩyo yathira ciana citũ nyingĩ nĩ ikũgĩa na mawĩra na ta rĩu ona wandĩkani wa arimũ nĩ ona thirikari ĩno yandĩkĩte arimũ 100,000. Koguo no njuge thirikari nĩ ĩrageria koguo tũtige gwĩtigĩra gũciara tũciare kabisa. Ũkuga tũkĩrĩkia ndĩngĩenda kwĩra ethikĩrĩria arĩa maranjigua twĩmenyerere mũno andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ nĩ ũndũ tũkĩthimathima ciana andũ angĩ ndĩtekwenda kũmagweta kameme-inĩ maraciara gũciara. Okay. Na twabata gũgeta na mũthenya ũmwe twĩvingũrĩre andũ aitũ. Asante. No akaigua Mwanga Waithĩra mũmbunge wa Kirinyaga Central auga andũ mevingũrĩre magĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ũkĩririkanaga atĩ population ya makĩria Kirinyaga twĩ makĩria ya andũ 600,000. Regũcokere mwarũ mũthige studio kuma kaunti ya Kirinyaga gĩtagwo Johnson Mũraithi. Ngatho mũno Johnson Mũraithi mũrĩ na mweshimiwa arauga andũ mehingũre na angĩ maroria tũrarehe marieki na nĩguo economy thũkire. Ndĩrenda kuoya thimũ igĩrĩ mbere ya tũthite kũra Kajiado tuoye thimũ igĩrĩ kana ithatũ ũtwĩre nĩkĩ ũtũmĩte ũkorwo ũkĩnyihia namba ya ciana iria ũragĩa na nĩ atĩa kũngĩikara nĩ atĩa ũngĩenda kũikare nĩgetha ũhote kuongerera namba ĩyo tondũ ndauga andũ nĩ mendete ciana no mirerere garama ya mirerere garama ya mũtũrĩre hihi ĩgathiĩ ũguo ĩkamakĩra. Njoe thimũ igĩrĩ ũguo. Hello haya gũtirĩ mũndũ kaĩ thimũ ici cina gĩthĩna na kamũrũ ke harĩa gũtoka bũgua. Hello nĩ ũranjigua? No gũthoga ndakũigua wega mũno. Thank you nĩ ngĩtokea inde gũkũ mwena wa Maithũ ithathatũ Bahati na Kuru County. Wĩna tũigana? Rĩu niĩ hakwa niĩ ndĩna kamwe no rĩu thaa ici ũguo tũraria nawe rĩ na no Ngai warehe nderetie ĩno mũthenya wa ũmũthĩ niĩ rũcinĩ ndauma morning devotion ihũrĩirwo thimũ nĩ niĩ ngũtongoragia mahoya nderwo kwĩna riboti njega rĩu ndathiĩ rĩ nderwo maũndũ no mega ũguo koguo nĩ ndĩratarajia kana kangĩ na no kuongerera na ta rĩu ngĩkwĩra Jeff ngĩrĩkia rĩ ta rĩu ithuĩ twaciarĩtwo tũrĩ ciana 13 kwanyu gwitũ mũciĩ no baba arĩ na atumia erĩ gwitũ twarĩ 6 kũu kũngĩ marĩ 7 na twakĩrereirwo njemwe koguo no wega njĩre andũ arĩa marathikĩrĩria mũtambo wa Inooro mũthĩ rĩ mũndũ nĩ ongerere ciana ategwĩtigĩra Ngai nĩ arehaga mwana na akarehe thani yake
na Ngai ndangĩkũhe mwana na kũime gĩa kũmũrera koguo ũguo noguo gũkiuga no kĩgĩe na ihinda rĩega nĩkĩo irio maitho ithathatũ twĩoni. Thengi mũno Kei. Haya tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Hello. Haya cinaoneka ndakinyĩte wega. Hello. Kwerwo atĩa? Wĩna tũigana we? Wĩna kamwe. Kamwe tu ũguo takara. Ndwenda tuongerere? Nĩwenda kangĩ? Acha. Ndũkwenda kangĩ nĩkĩ? Uchumi imekuwa mbaya. Nĩ kũritũi? Ona gũgĩthia nĩ andũ gũikaraga ũguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Asante sana. Haya thimũ ĩngĩ. Haya. Ngajua thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũthikũre mũno wa Kajiado. Hello. Hello. Ebu. Kwerwo atĩa? Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tatũ Nyerĩ. Wewe wĩna tũigana? Gũkũ na hania reke njuge atĩrĩrĩ. Nyerĩ ndale nake reke njuge niĩ ndarĩ ona tũrĩ naguo ndabangĩte. O twĩrĩ. Na rĩu ihinda na njuge atĩrĩrĩ. Wewe kuhana mũtũrĩre niĩ reke njuge na mũndũ ko nĩahote kũgĩa na kamwe ka twĩrĩrĩ. Maithe ti mega thikũ ici reke mũndũ ebange. Atumia nĩ merwo mebange tondũ mũtũrĩre harĩa ũkinyĩte rĩ. Nĩ mũritũ mũndũ nĩ akinyĩra harĩa gwĩkinyĩra nĩ wa kĩgogo-inĩ geithia wa Kang'ara. Haya thengi mũno wa kĩgogo-inĩ. Ndikuwa thimũ ĩngĩ reke tũthi kũrĩa mwena wa Kajiado tũnyite na waciko wa kĩarie na watumia matũtarĩrie nĩkĩ gĩratũma hihi mage kuongerera twana tũngĩ. Wacuka karibu sana eke tũmenye hihi kana nĩ horo wa family planning kana nĩ ũkĩa kana nĩ mathĩna ma mũthemba ũrĩkũ. Ngatho cia mwanya mwena wa studio na nima otoguo watarĩria gũkũ twĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na nima tugakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria njĩra cia gũbanga ũciari mũno kũrĩ atumia na hihi arume. Ũmũthĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na mwena wa atumia makorwo magĩtũtarĩria hihi rĩ woni wao wegemainie na njĩra cia gũbanga ũciari nĩ irĩkũ. Tũtanarika thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩhoya mũgeni wakwa agĩkĩmenyithanie na kiriria wa Inoro FM. Hamaretwa ni Jacqueline Saleyan kana Jackie wa Padi kuma Kajiado North Sub County kuria heaga airitu tauro cio theru. Na tukianjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia hihi no ũkoragwo agĩtua matua ma gũkorwo akĩhũthĩra njĩra cia gũbanga ũciari. Decision ya mwisho kana itua rĩa mwisho rĩrutagwo nĩ mũirĩtu kana mũtumia ũrĩa wĩ relationship-inĩ ĩyo tondũ kũrora maingĩ rĩrĩa atumia kana airĩtu manarekereria athuri ma decide maũndũ megiĩ gũbanga ũciari maita maingĩ nĩ mekoragwo na maciarĩte ciana nyingĩ makĩria kana ũgakora mũthuri ũcio nĩ akinya handũ nĩ change mind harĩa araugĩte nĩ arenda mwana ningĩ akauga ndaramwenda na akamweherera mũtumia agatigwo na mũrigo ũcio. Koguo no nyende kũria atumia na airĩtu mamenye ona makĩaragĩrĩria ũhoro ũcio o nĩo magĩrĩirwo gũkorwo make the final decision ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũbanga ũciari. Tukirora ihinda-inĩ rĩrĩ kana matukũ-inĩ maya tũrĩ namba ya ciana kũrĩ o family ĩkoretwo ĩgĩikũrũka mũgarũ na ũrĩa rĩngĩ hihi na hau kabere aciari aitũ makoragwo magĩkĩgĩa ciana nyingĩ ona thengia wa ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo ayuthi kana namba ya mbeũ njĩthĩ marĩ aingĩ nĩkĩ hihi kĩngĩgĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Kenya nĩ gũkoretwo na namba ya ciana igĩthiĩ kĩnyihaga yuthi a thikũ ici matiraciara ta tene. Tene nĩ wonaga mũndũ nĩ arĩkia form 4 nĩ aheo nĩ arĩ na gathingira hau kamwana kena thingira nĩ arakĩcererwo nĩ airĩtu. No thikũ ici gũtirĩ maũndũ ma thingira gũtirĩ maũndũ ta macio gũtirĩ ona mĩgũnda ũngĩgaĩra mũndũ ona atĩ ona mũirĩtu angĩciara atĩ nĩ ekũheo kamũgũnda handũ arĩmagie kana arĩmage mahote kwĩrera. Thikũ ici tũmĩgũnda nĩ tũrĩrĩmi ona yuthi nĩ mararigwo rĩu rĩ ona twaciara rĩ ciana cirĩ tũgũcitwara kũ na ti ta tene. Tene nĩ kwarĩ na irio nĩ kwarĩ na mĩgũnda andũ mangĩarĩmire na mone gĩa kũrĩa. Ihinda-inĩ
ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ tũrona atongoria aingĩ magĩkorwo hihi magĩtuga atumia arĩa magĩa nda na njĩra nene arĩ ta njĩra ĩmwe hihi ya gũkorwo magĩkĩmahe ngoro ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mongerera rũrĩrĩ kana population kana namba ya Akenya, na mũno hihi nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo magĩgĩcaria kura matukũ-inĩ mokĩte. Hihi rĩ we nĩ ũretĩkanĩria na ndeto ĩyo? No njuge no wĩra wa tũhũ, na niĩ no njere atumia acio mwaheo mbia mũtikae kuoya, oyai na mũri, no mũririkane mwakinya harĩa baroti niwe ũkũamua mũndũ ũrĩa ũkahũrĩra kura yaku kana mũndũ ũrĩa ũkahe kura yaku. No ateti acio mareka ũguo ndiretĩkania nao, tondũ nona na mwana ũyũ arĩ ndarĩ onokorwo nĩ agagĩkorwo na kura rĩ nĩ mĩaka 18 ĩgũka. Nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ na mũno kũrĩa kana icigo iria ihutĩtio mũno nĩ ũhũthĩri wa njohi. Nĩ tũrona mateta maingĩ ma andũ makiuga atĩ anake gũkũ kana athuri matirahota gũkorwo marĩ na hinya wa gũkorwo magĩkĩgĩa ciana, na ũgakora atĩ ona nginyagia natharĩ nyingĩ nĩ irakorwo igĩkĩaga arutwo a kũigana kana ciana cia kũigana. Kĩhonia kĩa maya mothe nĩ kĩrĩkũ? Ingĩenda kuga solution ĩmwe ĩngĩkorwo ho nĩ gũkorwo na control, alcohol control board ĩrũgame na wĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩhetwo na macibũ na madithi make marore. Ũndũ wa mbere njohi iria cirauma gũkũ nja nĩ rigo. Ũndũ wa kerĩ ayuthi marĩrio especially youth ĩno ya anake, the male youth marĩrio mũno nĩguo mahote kuoya ũcukani kana control ya maica mao tondũ nĩ morĩte. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagĩkĩhoka hihi mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ akorwo agĩthoma maũndũ merĩ matatũ megemaini na ndereti itũ ĩrĩa tũgĩkiuma nayo, na na maũndũ maingĩ ma kuongerera ngũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Kajiado ya Rũgongo ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho cia mwanya Wacuka wa Kĩarie na mũtumia ũcio. No ndi kĩndũ nguongera tondũ mathaa makora mũno mathiĩte mũno. Njokie ngatho ningĩ kũ Johnson Mũrĩithi na Joseph Wachira nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ producer wakwa mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Ũgera hwainĩ mwega tũcemanie na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra.